kinye muthia Ngai rekwegetua gituro kiayongo roine ciarumiririayo gituro giakuga ithainye wito mweteo wito gai thainie waku amukira ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru niwega we mutuo heri tenena rio ritwa riaku daneka mawiko maria mawega makiaga uthogorera thasi yaku gongona yejino niegekeruta bigwire giagago gekinyanira nitondo wa wendo wakuti wako keruta igogona remwerega berera kijeta motori moyo tenena uroge kumagio amukera ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru niwega we mutuo heri tenena rio ritwa riaku Tugi utafuiragia mehine wewedo twekanagia urikwinde nogehia akehomio tugi waku kanawa ganu wakiohomio thigu wegai weiganetio rio wiki wimuta borokorio tagathira mwihoko wadorere ciothe ciathe ndagutha aya mwathi uri wa mwanya amukira ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru niwega we mutuo heri tenena rio ritwa riaku koroni deronyine gekeinake korode rohuje nigehujake twekete rureme rwakwa mwathani gutura gwakwane tondu ni utoire mwathani wenewe uhoro ria mwega ukite kuri uria ukwite mehia-ine gutura rigatwika ritwa rito mwathiwe tene urokigocagwo amukira ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru niwega we mutuo heri tenena rio ritwa riaku mwathani uguo niguo tukuga na tukoimbura rucini rwa muthi kuri utuku wa muthi kwi mwena wa matura maria uturathimiire Jehova ritwa riaku ritio na riagirire Jehova uguo niguo turoria ko ni tuhunjia tungihunjia atia ko ni koina tungiina atia na nikio twanyiha mbere yaku nigetha tukwire kigongona giki githeru
witikire guthamaka na gukora hamwe na ithui tuhuthire ta indo ciaku cia wira Ngai mutura muoyo naguo uge waku uria wikirite thiini witu wa kinyirira muthikiriria witu ucenjie na ugarure meciria make na muturire wake nawe Ngai uciarike iguru ria muturire wake ni tondu ni wagiriire thiini wa ritwa riaku itheru Jehova twanehotha moko-ini maku Jehova. We are just a piece of clay and you are the potter everlasting Father. We surrender unto you Lord na nigetha wiguukire na wituhe ugurio wa kiugo giaku ni tondu gaturume ka uthingu wi mwaga na we ni wagiriire maundu-ini mothe na ni wega-ini waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa Roho Mutheru nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Yeah. Bwana asifiwe sana. Amen. Mothe no myato gwikira buru minaga royalty. Ona nginya shati. Andona gaka ali. Yeah. Gethe shati. Ndona gaka nako ne kahani na tai yaku na kaya mugale kire haha. Ndarora tha ndari goka ni photocopy wa ruta yakwa. Photo ya blue. Thali. Ehana ile exactly. Mothe igoro ni yaria. Thali atia. Etondo gabito ni mwihokeko. Nego. Ndaro nginya tumai twi haha tuothe ni twa buru. Yes. Ogora rebo. Mothe ndiamenya ogora nginya kuria ri ni buru. Urore kindu giothe nginya kaben ni buru. Na buru symbolizaga royalty. Na yaragia buru ni gucagia Ngai muno. Gukira maundu maria mangi mothe. Na otoria black na red gucagia ngoma no ndina kiuga black na red ne ngoma ungirora agangothe na andu aria mahoyaga Ngai ngeng'ani ona nabia mathara ni meka maundu maritu ta mundu ungi ndahoyagira muthenya wa ira na munabii ucio Ngai aromuiguira tha tutingimuhoera akue no Ngai aromuiguira tha ni ahingicite andu aingi muno na agathukia destiny cia andu muno na agacoka agathukia Bwana asifiwe. Ngai akiigwetha ndimuhonoku na ngakũrwo ni Kristo na ngaigua kumwirigira na kumwihoka. Na barothi tuthi na mbere kuhoera bururi uyu witu hari ukinyite urabatara Ngai gukira riria twana uhoe. Biblia yuga mbura ni njuru ino yurite mutithaithe Ngai tondu kwi muhithuko wa nduma nene. Na tondu message yoti ogotete guka kurehe ya muhithuko wa nduma nene ikauga riria kwina thayu muikara mwihugite niguo Biblia yuga hindi mukuona kwina thayu arabu baruthi ndi uragia atiriri niki gitumaga Ngai arehe maundu maya auga atiriri rio rugamite wimenye tiriria withi rio rugamite wimenyerere muno tondu kugwa gwaku ni hinya muno ni raithi muno igacoka kauga atiriri hindi urona kwi thayu mwimenyerere tondu kwi muhithuko wa nduma nene o nginya ituri-ini riu ukona he maundu Ngai ararora iguru ria kanitha na akarora uhoro wa mwiri wa Kristo na akarora maundu maigana ona nigetha kugie na njira iguru ria bururi witu na thina twatigari thiko nini twike githurano by the way ti mweri twatigia thiko nigetha gukorwo na githurano na njira andu atiriri ciama ciothe ni igacoka Nairobi taru ndenda twaririe muthuri Donia wa bata muno na maito wa bata haria tu macereirwo ni mwana wao utajira atiriri uthio thukie gikeno kiria kia mucio ucio ni tondu wa kura tu mage getha ucio menaguo gikeno kiu menakio uguo mareragwo maguthie marindi thayu ucio wothe ni guthira uthiraga tondu andu aria mana experience the post election ni moi na nikio turauga mothi Ngai arauga tini ndaguteire niwe weteire. Wow, wake mwire tuingirite hau na andu aku mathomete mandiko muno. Ndona kirikano na gitiko guku. Ndonyona kirikano gitiko guku mathomaga. Ke reception, ke kwa producer, ke maga producer, ke kwa ria maroya movie na ni mathomete wega mandiko by the way. Kwa cokaria Ngai ngatho. Ona gikiraga mahinde nginya maguka guku. Ure ke busy. Ure ke busy. Ure icio no coordination ni devotion irathi na mbere. Hallelujah. Okay, na gosi ya producer. Bwana asifiwe sana. Au kwa producer athire guthoma gikunjo mitambo yure. Andu mecire kwa gia na rapture. Uri kende mahedo melishiga nona na kuri uhuthu to launch
kambuni ito ya movie Kenya Movies Channel kuri ho tumira launch kiumia giukite muthenya wa aramithi ni plans are underway cia gugitigirira maundu mothe me sawa na rikuguo ikara wetereire gia na wetereri no ukigia na wetereri gugutuma kuria kwa YouTube ucarie Barothi Movies Channel na nigetha tukilaunch next week kwina mitaratara mingi muno turekira na gutigirira andu ni makena na ni matwika entertained mambe mariganirwo ni horo wa ithurano itiga kumakua muno rikoguo Barothi Movies Channel Kenya Movies Channel ni product ito na turonire tuthikumita Barothi tondu ni ya githuri na githungu twamita Barothi ni ko limit mundo twiciria ni ya gikuyu na irahutia thi ngima koguo ketumitware Barothi to the world to God be the glory nilioja kidogo na ngiona eno rikeru nginya ndoma maundu maria ndeka tene ngimacokerera metheo ngiro ya movie ni igwa tonge ya no na taru he muhunjia gwitora murata wako muno riu ni atwiroragira muno na ngwiciria icio mitambo-ini anja basa no menya no wa taga drama ciothe cia Jesu by the way no nginya tungekire drama ya Jesu uciaro ya Job ndakorwo ndi Job hindi yo ya Pilato ya kwa Jesu ndakorwo ndi Jesu na riu no twaktaga kuria Kingdom Seekers na Ikuru headquarter ina yetagwo The Rapture kanitha koyo wa Kristo dimenya haria yakwireire no I was the main actor good really rekede mahe ndumiriri ingi haha ai tondu ni ukuririkana ni uranyonete Malindi na Malindi turagithiete ni undu wa mugunda wi haria wahetuka Marereni na ndikana producer na video ya Marereni nigetha tuonie no andu meciagie Malindi gutikarago meciagie Malindi ate no ithaka meciagie Malindi gutikoragwo na andu ndiendagia migunda no ni njui tha ici ungenda utongania andu 3,000 a Mount Kenya you can find them in Malindi town ona ndathondekirwo mucemanio ni haria nemetwo ni gukinya manjirite thie mbere ya githurano matukorire haria premier premier magioka grupu na to uguo he grupu ikorogamirire ni madam uria amuririkana madam uria watukorire haria akorwo secretary gikundi-ini kiu na makorwo me 3,000 they are 3,000 and something riu no gwanjirite if haria murata witu ukoragwo ku murata uria witu uria worire Nairobi agithie riu ucio ni wende uga atiriri ucio no ukorwo secretary wa kiama kiu na makorwo maria 3,000 so Malindi it is a good place by the way my cousin my late cousin ndio kajagirio kumwita cousin tondu ni wa baba mukuru aragurire Malindi town araka nyumba cia gukomborithia muciita ati ndaigure mugina ciita ati Airbnb of course ndio kuria na kuone kwega na my Airbnb na araka Malindi town ona kwenda athinga me dedicate mweri 3 hau uguo ni ngathinga me dedicate that's good ikuguo haria Marereni wahetuka Marereni shopping center hau mbere Marereni ni weria ona ile ni Marereni riu kuria no gutigara andu no na iria riha ile ni Marereni shopping barabara no ri Barothi reke ngwire tu ndi atetera uga Marereni ri nigwa ritwa Marereni riu Marereni ra guikia kundu kungi gutari andu no na this is not just a shopping center to ni extended na mici ya andu riu uhetuke Marereni shopping center o haria mbere ni ho gukora project hii na iria na no na iria ritire kuraihu by the way factory kyo igwe he muthuri to thiete nake akiugo ngiaka nyumba ya ngorofa igire ni urona iria-ini iganda cia cumbi itikirio haha ni kuguo na kundu kuingi andu mahandite mbembe na ihana green niku twina broti nya itigarite haria project hiyo turamita Amani Gardens courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited na nijue haria mwisho ni tuikona director Kahura na tutigitie broti nya peke yake turendia 300 na no mugunda witu no na highway no ni thiete Lamu yumite Malindi agathie Lamu kuma Malindi guka hana ndagika 30 hahorona mugunda witu hutitie bara eno no guo hahorona mugunda hutitie bara tundu wi haria mbere ri ukomeire highway nduri ate handu uraingira riu kwenda wari na director umwire pastor Ngaruiya ni arenda gwaka kanitha hau nona haria mwico na ndarora othe ri nona ino mucie ina ne duka ya andu turaga riri ya andu turaga kanitha kanitha ira ready ari gutetie riri utetie highway no wanyita horo cio rikuguo director ni guo horo cio
amenye tukirikia aririo ni Ngai arehe kiwanja gya kanitha ndire ndetia kiwanja gyakwa itagio gya kanitha no ni njui Ngai no gukimwariria ticina kimutwira so turedia 300 citigarite broti nya peke yake koguo mundu waneririria kugura marindi uyu ni mugunda ukomeire highway koguo wi highway iguru ni urona mugunda thiini ni 300 deposit ya 50 icio ingi uri hena mieri 3 peke yake ndugioka inbox tutararikia show 0798008008 Baruthi ya mundu ranjirira atiriri na niweka wega baruthi ya tuingira inbox riu turiga twaingira inbox iko ya thimo yakwa WhatsApp riu batayaririo ngabariga atiriri ya thimo yakwa WhatsApp elbodi gari kwa ranjiririo guo madam akoragwo riri ako police station ni nariganira ritwa ajire pastor ndagutuma kwa baruthi atira tuingira inbox ukarigwa atiriri turaingira inbox ya muturire kana ya thimo ukarigwo kurio kurutia baruthi inbox ya thimo yakwa WhatsApp wikirie mafu itigaritio broti nya peke yake na igua mugunda uyu komeire highway yete ni uraingira handu uhutitie highway haria thitima igirete haria mai magerete na riu ndaiga thate kuma Malindi town inbox ya thimo ino 0798008008 kana yakahura 0729870822 o riu tha ici no ngihiuka yakahura tondu ario withini mwaragia nake ri broti icio ni inya itigarite na andu magurite igire ngiona mundu ona actually no itigarite inya koguo andu eri mangioya igire bas no kindu yothe kira mine ndungioyaga broti kamwe ti wega na kundu guku ni barimite bebe man ungiakarima meloni no ingi guku marimite no kihara iria-ini ritire haraihu haha nona tondu umenya uri kuria kwina mwana baruthi tuga atiriri sorry tuga atiriri iria-ini ti haraihu ni Nairobi riu hari urarugama building iguru ukariona to God be the glory. Yes, karibu sana. Yeah, man. Jesu witu ni mwihokeku nego na mwitu na ndumiriri te gukenia andu aingi na muno makiria he andu mekurakara especially andu aria tungiuga metete tondu turoiga ti guteo wateirwo sure niwe weteire hari maundu tukoretwo tugika ithui mundu agete ona thutha wa gututhikiriria oruya baruthi uga kiugo giki ni jamia gitigukenia andu aingi nego tondu he ironda gigwikira amya ndikaba kwahariria mundu tondu uri andu mena ironda he ironda cikuongerereka ironda cikuongerereka ni tariri ni ta baruthi uhikie muiretu nego ahikia muiretu ni ta pastor witu murata witu na akihikia muiretu tumbe muiretu ena mubango wa kando nego wanyita riu ndari nafatana kihiko no uyu nafatana kihiko no riria gwakinyire ri ni aumagarire ona aratestekire ona mundu uria wacokira kumuhikia ri ena thina muingi muno baruthi ndire tumbisi kiugo gikina thiini wa ibuku ria John 3:16 iyo ni Ngai ataire foundation ya kiugo kiu ni tondu o ni wendi wa Ngai na mubango wa Jehova ututhomere John 3:16 and 17 nigetha andu mahote kumenya kiria turenda kwaria muthenya wa mothi na gikunjo ni gioka tuma na secretary no guthomagira kuria no guku aingira nginya reception hiuka guku maranyoteire kiugo hallelujah John 3:16 andu makiuga taarifa itiri haya tuguthio ho amu Ngai tondu wa uria endete kirinde gia guku thi na niguo wega hakirikaniro giki kirigire gikuyu kiria ndipa kiria gia tene riu giki nikio kiari kiugo kiria gitari gicambicure kiugo kiria kiingira mundu ona punguja tataurite ati amu Ngai tondu wa uria endete kirinde gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe mwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene Mwari wa 17 amu Ngai ndatumire mũriũ thi acirithie kirindi tiga kirindi kihonoke ni undu wake uria mwihokete ti wa gucirithio uria nake utamwihokete ni arikitie gucirithio tene agagituo mwihia ni undu ndehokete ritwa ria mũriũ wa Ngai wa mumwe. Amen. So ha Biblia ratwira atiriri o mundu ena kindu gitagwo free will. Ni free will na githungu o mundu ena matua maria atuite taru baruthi mundu ranjuririe atiriri hi baruthi athire na mbere muno tha ici andikitwo ni thirikari athia ni andikirwo wira uriko ni thirikari ndamuri niki aja thiko ici ekira Kenya kwa mbona pokea sifa sana ndauga Kenya kwanza
Wajirire. Na parothi gwire Ngai nĩakenagia andũ nĩmakenagio niwe ndikariganirwo na he police station ndi ari kuhoya na maranjira rĩu ucio madam no aranjiria ngwire umataurire ni inbox iriko to matimenya kana ya thimu ni ya inbox ni yake kana ya andu maracoka maranjira uthiwire mwanake ucio ngothira ciugo icio uthiwire mwanake ucio ndio mwanake by the way uthiwire mwanake ucio ni aturathimaga muno na gaka ngoro citu na hoya randu mera message kindu thaa 5 tondu ya andu ndiahunjagio tuku aje he andu ahingicikaga kundu rari kinyothini anga wanyambura anga ki riu agora tiga ne mwire mwambie tutamwarrest ekejugere mwambie we arrest him jugetiriri maundu macio mothe ri ni itwa ria barothi wikira nguo ku wikirite ri kana kwihumba kuria wihumbite ri na uria wikarite ta ndakorora kuma ngingo we blue ifungo ni blue ha ni blue mufuto ni blue thimu ciaku ciothe ni blue ndio kana no tete nginya thimu ngirora ciothe ni blue cieri na macio ni matua maku Ngai we ndari hinya Ngai na ngoma matire hinya iguru ria mundu ndikare andu makonyita kiugo giki kiugo guo Ngai na ngoma matire hinya wa mundu ombirwo ena hinya wake thiini wa gutua matua Ngai aga support matua macio kana ngoma aga support matua macio baruthi ko Ngai hinya iguru ria mundu ri gutire mundu tarengire muhonoku angima ngitorete na ifoko cia njaga baruthi ungihoraga mubuto oguo ugikoma iguru ria mutumia muiretu ukaigwa ngunyu cia Ngai kana kiboko gia thitima no Ngai akuprovidagira Ngai amekaga njira ciothe na agatuma ugie nginya mbia nduri watu matua mako yuraga nduri watu matua mako iruta muoyo Ngai akaregana nawe baruthi no uge ni ukuyuraga thaa ici utari ona nduru ni mukwa wagite utungane na Pastor Keva haria nja Pastor Keva akwira na tutiriganite ndaigwa gukuhe matano naigwa tondu era Ngai ndire na mukwa wa kwiyita so reke ngwire maundu mothe maria mekegaga nginya kuragana ni itua ria kutirwa ria Ngai kana ria ngoma kugo Biblia kauga atiriri amutondo oria Ngai endire kindi gia gukuthiri ni arutire mwana wake wa mumwe nigetha wothe ukamwiyoka ti andu othe wothe ugutua matua utuagirwo na karia wetwiriire Ngai agutuagira na itua riria wetwiriire thini wa muturire waku Ngai aonaga itua ria muturire waku uriwaigwa mutumia ugite ni akura kihiko-ine Ngai akauna ngingo akahiuria ngingo ucoka nyumba mutumia ahuraga thimu barothi ndina gathina kanini muno na ndiamenya uria ngwika barothi agakwira ndie na 2,000 no ndina 1,000 ha na hirio ngukombeta barothi ndari nie ngugukombete cia kuria mandathi ndenda kunyita undu ucio ndenda ukurehe that divine revelation nigetha wone atiriri Ngai ndateaga mundu na gutire mundu uteaga uria ungi mundu ateagwo witete mundu arumagwo erumite na mundu anyararagwo enyararite kugo mundu wothe enyararaga ri kana mundu wothe gwitu kanitha he mutu kanike producer twikira yaneke kasiria kule studio tari bura ngisia akobia rera rira rija hapist miagi ukadoka na brand ne muno kuma gitengera misti utarona urahura wiper yeah so Ngai witu ni mwihokeku na ne otuga atiriri ati matua ma mundu Papawe igudokero ria wega nekewe na matoge kura
mweteo witũ Ngai thĩinĩ waku amũkĩra ũgocio ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Kila kitu iko sawa. Eni. Amen. Na mbere. Yeah. Poleni sana ni undu wa kiria ka gutiagaga uguo. Ngindo yo muthe na Friday no amenya andu aria no mathia fasting yo muthe. Yeah. Uguo ni mageragia. Na ready no ndirathi Kasarani ndo ndirathi Kasarani. Yeah, ni jamia tuna national prayer. Kule Kasarani. The church that you interviewed around Jakarta Gardens went to be with the Lord on this Monday funeral coming Tuesday. Ginya thauti. Okay. Chonjo. Wameanza kusema chonjo. But now. Eni shosho ko shida inte. Oh, haya. Shosho wambia ka 120 niramenya ni uri kwarari horo wake. Ndio ka shosho da interview to miaka 120. Jakarta. In hali ya kile area githika west. Okay. Papawe igudokero ria wega mekeirwe na matoge kurahira bigite maria matagirika kana mai no mage kinye movia negai rekwege tuagituro kiayongo roinesia romereriayo gituro gĩaku Ngai thĩinĩ witũ mweteo witũ Ngai thĩinĩ waku amũkĩra ũgocio ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Daneka mawiko maria mawega makiaga uthogorera tha ciaku gongona yejino niegekeruta bigwire giaga gugikinyanira ni tondu wa wendo waku ti wakwa kiruta igongona rimwe rĩega mbĩrĩra kĩnjĩta mũtũri muoyo tene na tene ũrogĩkumagio amũkĩra ũgocio ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Gĩtugi ũtabuĩragia mehia-inĩ wĩ wendo twĩkanagia ũriku-inĩ ndũngĩhia akĩhũmio
Moroko riotangagira mwihoko wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ndagũtha aya mwathi ũrĩ wa mwanya amũkĩra ũgocio ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Korwo niĩ nderwo nyine gĩkĩina kĩ korwo nderwo hunje nĩingĩhunjia kĩ tuĩkĩte rũrĩmĩ rwakwa mwathani gũtũũra gwakwa nĩ tondũ nĩ ũtũire mwathani we nĩwe ũhoro ũrĩa mwega ũkĩte kũrĩa ũrĩa ũkwĩte mehia-inĩ gũtũũra rĩgatuĩka rĩtwa ritũ mwathiwe tene ũrokĩgocagwo amũkĩra ũgocio ũyũ mwathi wakwa gĩtonga kĩa wega kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ wega we mũtuoheri tene na tene nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Iko sawa? Hallelujah. Hano dauga. Yes. Twathoma thĩinĩ wa John chapter 3:16. Ikauga amutondo ũrĩa Ngai endire kĩndũ gĩa gũkũ thĩ. Nĩ arutire mwana wake wa mũmwe. Nĩgetha wothe ũkamwĩhoka ndakanore. Yes. No akagĩa na muoyo wa tene na tene. Tondũ Ngai ndokire gũtuĩra thĩ. Sure. Okire nĩgetha eherie condemnation yothe nĩgetha arehere mũndũ muoyo no igũrũ rĩa kuoya muoyo rĩ nĩ itua rĩa mũndũ maũndũ mothe wĩkaga baruthi no ndũrabocwo muoyo-inĩ by the way baruthi reke ngwĩre God is not desperate of you atetari gũthiĩ kũingĩra kĩrabu akũgũithia hau bana ngoja aragũtũmĩra andũ magakũgũrĩra andũ magakũrathima nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 53 tũkĩona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩakũgucĩrĩria gwĩ Kristo twarĩ nawe handũ mũthuri ũmwe aratwĩra atĩrĩrĩ airĩtu arĩa me kĩrabu rĩ nĩ athaka mũno gũkĩra arĩa me kanitha-inĩ no atwĩrire atĩrĩrĩ rĩrĩa arĩ thĩ hĩndĩ arĩ kũrĩa nĩ arigagwo atĩrĩ what is this na ngoma Ngai akiuga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 53 atĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Jesũ witũ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩngĩatũgucĩrĩirie kũrĩ we kuguo ũndũ-inĩ wa Ngai rĩ Ngai nĩ agũtigĩire matua ma gũtua kĩrĩa gĩgũkũgucĩrĩria mwini ũmwe mũrata witũ nawe akiuga atĩrĩrĩ maũndũ mothe wonaga mathaka gũkũ thĩ rĩ nĩ mathaga ma ngoma wĩke atĩa wĩhũge namo na akiuga njũkĩte ngũhe ũhoro kiumbũro na nĩ tuoka twĩre mũthikĩrĩria wa Barothi TV atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtete hatirĩ mũhunjia ũgũtete hatirĩ mũini ũgũtete hatirĩ mũhoi ũgũtete hatirĩ studio ũgũtete we nĩwe wĩteaga tondũ Ngai aonaga itua rĩaku
tondu Ngai atiaga matua maria watua. Na ndio baro thinde ugatiriri ndungiruta mubuto Ngai agucokie, ndungikunura njoi uguo Ngai akunike. Abana akoya nginya formula yarega gukunuka hena igego tondu Ngai aonaga itua riria watua. Ngai atiaga itua riria we wauga kuma mothe atiriri nie ni ngutua itua riri na ni ngwihokeka na maundu maria ndireka. So God honor the decision of men. Biblia yuga atiriri thini wa proverb at I the Lord honor the decision of men. Ni hana Ngai ndiaga itua ria mundu. Ogiria ogiuga oni ukorea gicunjĩ gĩa 10 ri Ngai ndangĩkũraga. Acha ona Ngai ndangĩkũria ũndũ. Kirekaga ni kuga atiriri njugĩte warĩa gĩcunjĩ gĩa 10 ri maũndũ maya nĩmo magũkũhanĩkĩra. Full stop. Ndagũtigĩra gũtua matua maku na kuamũra. Tũkĩambia harĩa ngũkwĩraga atiriri he mũnabii ũkwenda Ngai amũcerere nerire Ngai atanamwĩka ũrĩa Ngai akũmwĩka na atige kũhenia andũ. And I'm very serious about this. Tondu kuona akiherithia atumia na kuherithia airetu na kumera ati amatware handu maguta maria maranengerwo ni maguta manungi uru muno, agacoka thukagia mundu cia murega agathukagia muturira wake piu. Ni kungeheo maguta ni muithiramu atira wi munabii wa Ngai tondu mathire magithie kwi munabii ri makiheo maguta ni muithiramu ri madamu ucio akirega ri kuoya maguta macio ri akirega nginya kumaita manunga uru maito kanitha uguo manunga uru muno. Muthii wa kundu kuu ri ni Ngai wa mutwara kana matua make mundu ri wakora Ngai amuoete o akamutwara kwa Pastor Ngaruiya. Mundu ri ukoraga kwa Pastor Ngaruiya ni itua riaku. Mundu wothe ukoraga kwa Pastor Keba ni itua riaku. Taru ndia muoni kwa Pastor Keba ndingiahotithia tondu twari Sunday na ndari na igongona no ngioka kurikia ni murikiti kuria na andu ingi makinjuria Pastor weko ma andu yothe mari kuu ri nginya mucirika wa gwitu wathire kuu ri ni itua tuire gwathi kwa Pastor Keba muthenya ucio na nä gä å kenera mawä ma Ngai. Hano Jesu arauga atiriri amutondu uria Ngai endire kindi gia guku thi we nä kå ruta rutia mwana wake wa mumwe itua nä riaku wä tä kä re honokio kana orege. God is not desperate. Ngai ndarakũbatara we nĩ ũrabatara Ngai. Ngai ndarabatara mbeca ciaku we nĩ ũrabatara onengere Ngai mbeca icieke ũrĩa ciagĩrĩire gwĩka kũringana na maandĩko thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na Ngai nĩ akũhete spirit ya discerning spirit ya gũkũrana barothi nĩ kanyoni mũthemba u ya gũkũrana Pastor Ngaruiya nĩ kanyoni mũthemba u. Ngai nĩ akũhete ũtaũku ũcio na Ngai akũhe ũtaũku ũcio agakwĩra atĩrĩrĩ matua nĩ maku kuma harĩa twakinyania nawe haria wakinya ri itua niwe watua na andu matigage kuigirira Ngai. Andu matige kumena Ngai atige baruthi ndungimena Ngai ni tondu wa Pastor Ngaruiya ati tondu Pastor Ngaruiya ni akwenderia ngacibo Ngai gutiri handu endagia ngacibo na gutiri kundu Ngai athondeka ngacibo ni Pastor Ngaruiya wathondeka ngacibo na atua kuma umuthi ngucoka kwendia ngacibo mukegu agure mugi atigane nacio tondu Ngai atiaga itua ria mundu. Ngai no tumaga akoheaga uhoti wa gũkũrana mahinda. Biblia yugĩte niĩ ngũhete ũhoti wa gũkũrana mahinda mogwati na mahinda marĩa magĩrĩru. Ngai nĩ akũhete hinya ũcio wothe no matua maku rĩ Ngai hatirĩ handũ ateaga mũndũ na gũtirĩ handũ Ngai arĩ ate mũndũ. Biblia yugaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiamũcariri nĩwe watũcaririe. Jesu arutire oke atucarie na ni atucaritie na agatuona na agituonia njira ya uthingu na agituihuria na roho mutheru nigetha tuhote gutaukwo na kugia na ngurani ya gũkũrana. Pastor Ngaruiya hau ni atuhenia. Pastor Ngaruiya hau onoko auga ati ni Ngai wamurie ucio ti Ngai. Hau Pastor Ngaruiya arenda viewers ndie na uru nawe mwathani Ngai agoco urekenjaria uria Ngai anduthite umuthi bwana be siba sana barothi ti ndungata ti muhunjia nginya mahutia ndatigite maguta ma anointing ngari-inĩ yake ahire nginya mũkana athambia ngari matihutagio nginya watũmire Maina wa Marĩrandi ametigĩre ta kĩndũ kĩngĩ. Ngai amũkĩre ũgoci na tondu ũregaga kũhutia maguta nĩkĩ nginya tworagia tũgũtũngana ona twatũngana hĩndĩ twatũngania mande wanjĩrie Pastor Ngaruiya please maguta maku ngari-inĩ mathamio tware ngari-inĩ yaku tondu ni matuo tuite no kũrĩ mangĩakorire hau na mehake magũrũ na nĩo meteire. Na ngwĩre barothi wa mbere maguta ndwagĩrĩire kwĩhaka na maguta ndwagĩrĩire kũgũra
na maguta ndwagĩrĩire gũkua unless mũhunjia nĩ atuĩka convicted ũthiĩ namo. Tondũ wakua maguta ngoma cimenyaga ũyũ nĩ akunũrwo. Rĩu ũrarũaga na ngoma nini, rĩu ũrarũa na ngoma cia archbishop thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku wothe. So Ngai ambire mũndũ atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ rĩ, we no kũruta arutire mũrũ wake wa mũmwe. Arĩkia kũruta mũrũ wake wa mũmwe rĩ, akiuga wothe ũkamwĩhoka rĩ ndakora. Koguo itua rĩa kwĩhoka Kristo na kwaga kũmwĩhoka rĩ, ti rĩa Ngai na ti rĩa ngoma, nĩ rĩaku. Koguo ũkĩũra kana ũgĩcokerera rĩ, matua nĩ maku. Ũkĩrũgama kana ũkĩgwa rĩ, matua nĩ maku. Hatirĩ handũ Ngai ateaga mũndũ. Na ndigũcihe mũndũ wathikanitha akaigua Ngai aria, ni mimi Mungu wenu rakamayanda, ũmũthĩ ndĩrenda mũkue maguta macio na maĩ macio rekebe na mazeka. Matige kũigĩra Roho Mũtheru. Na no ndakwĩra, matua nĩ maku. Na Ngai atiaga itua rĩrĩa ũtuaga. Ũngĩtua kwĩita ũmũthĩ, Ngai ndangĩtinia mũkwa. Ũngĩtua kũnyua ndawa, Ngai ndangĩita ndawa. Ũngiuga thaa ici ũkome bara atĩ ũtire rori na mũtwe, ũgũkinywa hane cabaci, na Ngai atigwa rĩo Ngai. Tondũ Ngai ndateaga mũndũ. Na Ngai ombire mũndũ na capacity. Ngoma no agerirĩ kũhingũra mĩrango, na Ngai no aringaringire mũrango aingĩre. Watĩkĩra sawa, warega sawa. Ũngĩra akiuga thĩinĩ wa Timothy, Paulo akiuga ndema inyuĩ nĩ inyuĩ mweteire. Na nginya Paulo akĩrakara akiuga maneana kwa ngoma. Matirĩ handũ magatarirwo muoyo-inĩ. Andũ a Isiraeli magĩtigwo nĩ Musa hamwe na Joshua. Musa akĩmera ndathi kĩrĩma-inĩ nĩgetha ndĩmũrehere, tondũ hĩndĩ ĩyo gĩtama kĩa hekarũ gĩtiatũkĩte. Thaa ici barũthi njĩtaga Ngai baba ũkamwĩta baba. Pastor Keba mwĩta baba ũkamwĩta baba. Gũtirĩ handũ Pastor Ngaruiya etaga Ngai baba ũkamwĩta guka. Tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩakire atĩa? Nĩ gĩatũkire. No hĩndĩ ya kĩambĩrĩria Musa nĩo mathiaga kĩrĩma igũrũ. Andũ aya Isiraeli magĩtua matua na ngoro ciao. Tũtikwenda Ngai ũcio ũgerirwo kĩrĩma-inĩ. Tũtikwenda Ngai ũcio twerwo wa Ithaka na Jakubu. Tũtikwenda Ngai ũcio tũrerirwo. Ithuĩ twatua matua mũthĩ. Tũkwenda tũthondekerwo njaũ na tũrute ciũma iria ciothe. Na Haruni agĩikara thĩ na mwaki akĩringũra ciũma ciothe. Biblia yuga atĩrĩrĩ, marĩkia kũinamĩrĩra Ngai ĩho rĩ, makĩrĩa na makĩnyua. Marĩkia kũnyua magĩka ũtharia wa kĩmataifa. Ũtirĩ mũndũ ekaga ũtharia mũhũtu. Ũrĩkĩona mũndũ wothe agĩa tũindo hanini kana mbeca kana fame, kĩndũ kĩrĩa kĩingĩragia mwĩtĩo, raha icio cia atumia na athuri, na kĩndũ kĩu kĩngĩ kũrĩa mũno. Ciambaga kũrĩa mũno. Rĩu mbeca nĩ cioka. Ndai kĩndũ araga. Ũtirĩ kĩndũ araga. Bypass. Tũthiĩ bypass. Na nginya thimũ ya kũrĩa kahĩhagio. Rĩu ũkwanja no manya maũndũ mahũthĩrie. Mũndũ aingĩraga tu akauga haha rĩ haikarĩtio haikarĩtio. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Roho nĩ akunĩkwo nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ wathamaka gũkĩra roho. Nake roho nĩ ehera tondũ mwĩrĩ nĩ woya ihinda rĩake. Na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ no mĩaka Ngai angĩkweherera ũmũthĩ ndũngĩmenya. Baruthi Ngai angĩkweherera ũmũthĩ ũkũhunjia mũno no rathe. Because the gift of God is irrevocable. Kĩrĩa andũ makamenya Ngai nĩ akwehereire nĩ matunda. Matunda. Na nĩho watwĩkĩrire rwĩmbo mũthenya ũmwe twĩra ũgĩtwĩra maciaro ma mũtĩ nĩmo monanagia mũtĩ nĩ mũkũyũ kana nĩkĩ? Nĩ mũgumu. Maciaro nĩmo mamenyaga mũndũ ũyũ nĩ atigirwo nĩ Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩyo Pastor Ngaruiya gũkwĩra tũthirwo gym. Hĩndĩ ĩyo Pastor Ngaruiya gũkwĩra you look wow. Ndakwĩra that lips my Ngai. Koma ndiahikanĩtie. Umenye nĩ ngoma. Okay, ndinauga nĩ ngoma. Ndauga nĩ mũndũ nĩ ngoma ingĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ. That time hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio na Roho Mũtheru wa Ngai. Ona ndamenyaga nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte. No rĩu nĩoĩ nginya ciero ciaku cina ndonyi. Nĩoĩ na thutha waku wĩna kabu karĩ moo, kana nĩ slope, kana nĩ Elephant Mountain, kana nĩ Kilimanjaro. Na nĩwe ũrakũhoera. Na niwe nĩarĩkia kuona tondũ mwĩrĩ nĩ woya ithenya rĩayo. Handũ Ngai agũtete hau. Ngai akũhete gũkũrana.
Ndiye ingikwira atiriri, wow, your dimple and your ribs. Na ukire kunyona ngoere. Woka ngoere baruthi. Nituge na akahurithira wa Nyambura. Mwira ngomera kugia niki niguo wi muthaka. Naguo wi muthaka ngomera kugia niki. Mundu rumecio niki arakuria biu. Na ni nginya niki kirakugia we. Iyo itagwo red flag. Ukamenya mundu ndatuire kwa Ngai. Ngai ni athamire. Na ndukamene Ngai ati ndungata iria cia Ngai, gutire ndungata ya Ngai, ithuothe turi ndungata cia Ngai. Ha mumenaga ni kukinya kumuthakia. Ukenagerwo guo. Ngai nigu pastor no ruwe gwitigirite. Wirago you look kai. Tukire guku thi na miri ni ya guku thi. Matuini ni kwirirwo. Ati riu ningiona kuhonoka ni haha ndu riu tukiuma kigongona ni tuma. Ti oguo. Ni nyona wahura smile. Ngaigwa nipo. Thiko cia ndio athuri baroga nipo ni irabagia. Nigetha maingiria ndo box. Hani ondakwira atiri kiria gigakuonia tondu we ndwe wete. Hatire andu Ngai agutongori. We uguthiite kwe ndungata na ndungata ino irore. Ngai ni akweta ukurana. We no waingiraga ngari yakwa. Ukoraga kigiti kia mbere. Nginya ukanjia kaithamire na nyumba. Nie nguaga etawate ino. Gua pragi. Extension, thank you. Gua extension giti kia mbere. Ngakua akwegua thamosi. Ngakua bagi. Ngaihuri indo ciothe ati ndakwe lift wa hingura ogwo tondu uko numa pasa ni anyimire lift nyingira okaje pasa Ngaruiya Ngaruiya aingira akajuri Ngai ino ngari yaku ri no nginya ndimibange no cio no wiru ndabange ina mundu ni ona ni akugia wona ngeheri indo ri ujia pasa thank you hena laptop yeah hena bagi ungikora ngari yako iko na bagi igiri every time thio ukore giti gia thutha ukake na bagi yumite muico nginya muico Ego kuadia gete koja bagi ndahirwo ni mamu ungi akorwo kuria Houston akene bagi nene muno ndamegire gete gia thutha no ngimehingũria ũguo ina bagi ĩngĩ thĩinĩ na kĩo gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ tondu baruthi nderira andũ ira kanitha atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ umĩte kwa family polygamous rĩ angĩkorwo umĩte kwa family irigiagwo nĩ mwĩrĩ rĩ ucoke wĩre ndanda ikare gĩtĩ kĩa mbere rĩ ona wĩhũrĩtwo nĩ roho rĩ kiuga Ngai raka nikonoga kaipasa mnogo muno ano tindo nyitireire kiria ya ndio tia gati garia opa kaja no miaka ate na gari ni automatic anyitireire o na gari ngia ndengeroga akehitithia guoko haha akanyita iru ria mutumia na akamera sorry na akaga pole hatire thina kuma agacokiria keri ria gatatu your response ni akomenya kana we free kana ingia namba emwe na ndio ndakwira atiri tondu andu kire gitumite tamaka Ngai witu ndari agaruruka Ngai wa Ibrahim itha kana Jacob he never change kugo ndukana mene Ngai ni tondu wa baruthi ndukana mene Ngai ni tondu wa muini ndukana mene Ngai ni tondu wa muhunjia tondu gwite gwaku kuma kwa Ngai muhunjia ucio ndena power ya guguta kuma kwa Ngai muini ucio tondu wina gukurana the spirit of discernment Moinware baki atiriri inywe ne tohetwo roho wa mwihitwa thiine witu kugo thiine witu ne turi no hoti wa kuga atiriri haha ri he mundu wa kuruta mbeca munko acha kugo matuone maku either urathime Pastor Ngaruiya kana nduka murathi Pastor Ngaruiya gwitia mbeca muri atiriri ni Ngai wetia mbeca ici tondu tukigwetagia Ngai ona gukirimaragwo Ngai ni arega icio Ngai arega bia gwatuika kigongona kirio rutirwo ni kiritaritu kuno nginya rute kirito makiria thakame ya Jesu nayo tondu ko ni magongona uria turauga niwe weteire ri ahindi oke kuririkana thakame ya Jesu katarambararia mathina gukira thakame ya Jesu atiki mathina magirire kwambarario ni Kristo Biblia yuga atiriri Ngai atumira ciene cia Israeli nyoka marumwo ni nyoka amaigire nyoka ya gica ya gicango ariyo we Jesu Kristo tha ici warumwo ni nyoka ukarora nyoka ya gicango it's all about you not about God ti Ngai kurora nyoka ya gicango unaona mutumia ora ni agwituka ira twina ngatho turacokagiria Ngai ngatho na Ngai niekete mabiko manene kurathima andu na twana umwe Pastor Charles wa gwituka kanitha-ini gũcio ni umwe Pastor Charles uria rugamiriria yuthi na ni atongoragia ibada andu mamwe na kwari na hinya mwathani na aturite tereire mwana wa ihinda iraihu
aruta testimony sadly what God have done upon her. Mutumia we kondo wetagwo arajiria wetagwo ko. He believe in God na kira Ngai. Ni ndenda gugwitikiria Ngai. Ogwo muhunjia ucio aruta that testimony. Kigongona no gadamuri kiebesa. No gadamuri oka kanitha gwitu ni matua make. Na ngwire atiriri Feruthi muhunjia wothe ndagirire gukwira mbeca iria wagirire kuruta. Na kire kira tumire tuthondeke kihunjio giki ri twina cases nyingi muno makiria andu acio karigwo atiriri ndeto icio ni tuheanaga haha no mundu agacoka gathi ukaigwa konirwo 150 ati ni uthie kuhoerwo ngamuhunjia ni kumuthira fasting ukarigwo atiriri maheni Feruthi eke ngwire othi othe mukawa ai ndo kahora ndirigita vacation we mundu wa Ngai ndugetikire mundu akuheni na Pastor Ngaruiya akora ni araka kanitha ri reke akuoni kanjari confirm the church kanitha ciakagwo igakwa njegeke bwana asifiwe sana mutumia umwe ne mwana ndina taito yake munengerete ri aragurire nyumba rero ni mundu ndigweta ritwa rya pastor ucio tondu ni ngianekitwo handu hangi ni mwari wa itherito ria wakuragira thimu na arekirwo mitambo kundu kungi aya na mbeca milioni gukinya ciari 14 million ahuragirwo bica nyumba over the sudden arikia aja pastor ruri nyumba ni rakirekire ni ndahorirwo nginya ni arika ndendo thio me dedicate ni etigima aida kijani arenda ku dedicate nyumba hau kiria andu etagwo Kinania ni ndio ya maguta nginya Kinania turathi uko wapi thimerathi kidogo niko kajokete weko de mororongo weko de adriva ithu tuikarite after 2 hours 3 hours ya twira atiriri ni uyu ngingira Kinania after 4 hours thimu irathira mwaki ithu tukiurora oguo ri twona nyumba iria tumeirwo mbica ndamwira na ngenya tutongoria no igwo turaigirire Ngai ya tutongoria Pastor Ngaruiya araigirire Ngai ya matongoria Ngai ya tutongoria eno nyumba turona wega ni ngorofa 4 warora hau karekirwo na Kinania hau Uhuru hau uguo president Uhuru twakinya hau ri twakiwa tuingire ri mutumia tigwo gitambulisha ndamwira handu akondera mathana nona tutete mathaa 6 ri witambulisha because you are the owner of the house mutumia arakiuga ri I'm the owner of the house ni ndiure Ngai arekire kiundu mwene kuu ni mundu pregnant muno ndonekaga that date agiuka riu ri twina case na kiateka na soja aria maigitwo auto andu kwandikitwo soja 5 nyumba ino niyo ndiakagirwo ni so and so na ndamwira mutikaingirie muhunjia na Ngai bwana asifiwe sana kugo mutikamene Ngai tondu wa pastor na mutikamene Ngai ni tondu wa muini mwende Ngai tondu waria ndiekirire gya gukuthi akiruta mwana wake wa mumu agigutigira itwa ria gutua riu uyo etirwo agiukari agikorwo nani ri riu nani ni thethukire mimi nataka kwenda na tulikuwa tunataka kudedicate nyumba ile turathie na customer na yoeto second floor na third floor ground floor tijoy na kule iguru andu amwe makoyo ogu koguo tio nyumba niyo atomeirwo nyumba niyo andu magirere rako no riu ni gwakinya ni twathi kudedicate nyumba ni rarikire milioni 17 no ngimuria ati milioni 17 irikiti wira uyu wothe ito ndio kwa flat imwe mbeca iria kostaga tuwekira rucio agiuka akirugama ena gari ingi cimumete thutha agitwira please how can I help you this is my house naweza kuwasaidia mutumia akiuga no akimwira no ni nduraga US na ndurite jakete guku Kenya na nyumba ino nona ru akiruta message igitoro bica ciothe kumaga uria nyumba ithiete no twarora foundation ya nyumba ino onetio ri ithiri ti eno ku mundu uyu wa Ngai ri tondu andu othe ni Ngai ri nginya arogire nginya arogi ni Ngai mundu uyu wa Ngai ni mundu mugi muno kugo aroya foundation ya nyumba yako na guku cio kimao tondu ni broker agoe broker nginya migunda so oyeyo hindio ni aheo pressure ni mwari wa ithe bitura ni arenda mbeca na ihenya ri agithie he migunda endagia hau kisi aritoha hindio mutumia arutirwo maratathi mothe kuma ground ni mwana nyumba na kimera I'm the owner of this house na kugo we urauga nyumba yaku raka 50 by 100 niyo wakwa ni nuthu eka jakete mu order gwici heke nduru wage na aja mutumia akiringa riu njira gukua mutumia na gukite na ngari na mizici yake na mundu wa taxi ni athire riu nie njoe mutumia nyingiri ngari-ini ndoretie thibitari
Riu nginya nderire soja ndwarai thie ndikwenda kuigirerwo ati to ni aringikire ngari ningi ni njigirire bagi-inĩ yake. Tukimutwara Sharon ri sukari pressure iraguthanga 140 angacigana. After that mutumia nĩ agĩkomire kũu thikũ cigana na narakĩrĩha ngiri 60 tondũ arakĩrĩ na NHIF na baadaye ndarĩ nyũmba na baadaye araumire Kenya na pressure, mũrimũ wa pressure. Itwari ni Ngai weka ũguo ĩ tondũ oragia Mungu ulikuwa wapi? Kwa nini Mungu nifanyie hivi? Ngai hachi handũ araingĩrĩire hau. Faruthi ũngĩũria Ngai ata mũtumia ũrĩa okĩte gwitũ kanitha akĩnjia ati ndamuhoera ndeo yume ũguo evaporate ũguo andũ mathekete kanitha thiorore deliverance ya Thursday. Mari wa ithe witũ ciaranjĩra atĩrĩrĩ, pastor hoera ndeno ya evaporate ũguo, I'll give you 100,000. Ngĩmwĩra rĩu muhoyagĩra mahoya mangĩ, Mwathani ndagũthaitha ndeno ona thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ndakanaume. Anjĩtire andũ nĩ moĩ kanitha, andũ arĩa marĩ Thursday kanitha-inĩ nĩ moĩ ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ cianjĩtire. Riu ndingĩkiugĩra haha andumire njamũ njũru na akĩnjĩta stupid. You're so stupid, you're so stupid. Aracokeria maita matatũ. Riu anjĩa ndĩmũhoere ngiuga Ngai Mwathani mwana ũyũ ndamũgitĩra ndakanaume nginya mĩeri 9 ĩgakinya. Akauma hau mĩeri 9 akĩnyita sacrifice igĩrĩire hau metha-inĩ. Ngĩmwĩra akĩnjia you're so stupid, na kĩu kĩngĩ ndikuga kĩrĩa njĩtire. So Ngai haha nĩ ha Ngai aingĩrĩra. Andũ a Ngai akĩra ciana cia Isiraeli mũthamaki wetagwo Nebukadneza agĩũka. Biblia yuga andũ a Ngai makĩremera Jehova akĩehera thĩinĩ wao, ehera thĩinĩ wao makĩhoya Ngai ng'eni na cigĩtũma matahwo nĩ Nebukadneza. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũgĩa na matũ ma Ngai, ta kũgĩa na maitho ma Ngai, tondũ kĩrĩa gĩatũmire ciana cia Isiraeli igere ruo-inĩ rũrũ na maithori maya mothe ti Ngai. Nio maremeire Jehova nake Jehova akĩmeherera. Arĩkia kũmeherera makĩhoya Ngai ng'eni magĩtahwo nĩ Nebukadneza thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Gũtirĩ handũ Ngai reke njĩre andũ ũmũthĩ by the way no amenya Ngai ndetagia gĩcunjĩ gĩa 10. Ũrona Ngai mũndũ athiĩte matu-inĩ gũtwarĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩagwo nĩ ahunjia. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa gĩothe ũrutaga kĩrĩagwo nĩ pastors. Hati andũ Ngai arĩaga. Kuo Ngai ndangiuga mbeca ti njiganu, na Ngai ndangiuga mbeca ici itiraigana gũkũra mũtũrĩre waku, na Ngai ndangiuga sacrifice ĩno ti njiganu, tondũ kĩrĩa Ngai angiuga ti njiganu nĩ hĩndĩ ya mũriũ angĩkorwo ndakuire na akĩriũka. Nĩnjũĩ nĩtũrarurumũra ironda tondũ kũrĩ mũndũ ũrutĩte hakuhĩ mirioni, ũngĩ akaruta 500,000, ũngĩ 300,000. Rĩu araigua kĩhunjio gĩkĩ akarigwo Ngai mwarĩkũ. Rĩu rĩ thĩna ti ithuĩ na ti Ngai, thĩna nĩwe. Nĩwe weteire. We nĩwe wateire. Gũtirĩ mũndũ Ngai ateire ona ũmwe. Biblia yuga atĩrĩrĩ, Paulo kwanja Jesu angenirie akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani ndakũhoya ndũkamarute thĩna. Jesu agĩũka kwambwo augire atĩrĩrĩ, ngoro yake ĩgĩthĩnĩka akiuga rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa rĩa mũico. Akĩra arutwo ake ndamũtiga moko-inĩ ma nyamũ ndĩani. No akĩhoya ihoya rĩmwe akiuga, Mwathani ndinakũhoya ũmarute thĩna, ndakũhoya ũmaikaragie, na gũtirĩ ona ũmwe ndateire tiga ũrĩa weteire. Hakuna hata mmoja nilipoteza isipokuwa yule wa kujipoteza. Kugo mundu wothe wa Ngai akiura ni uria witeaga ti uria uteagwo ni Ngai. Na kire mundu wa Ngai agirire kumenya na gutaukwo muthenya wa muthi to uria Ngai aturaga muoyo. Ati gutie mundu Ngai ateaga ona murogi ni otuaga matua ma kurogana. Ona muragani ni otuaga matua ma kuragana. Ona muici ni matua tuaga ma kuiya. Ona muhenania ni matua tuaga ma kuhenania. Hatire mundu Ngai ateaga ona umwe thiini wa thamaki wa Ngai. Hatire handu we ni woire mbeca ciaku ugitwarira ahunjia. We ni watuire matua ugithii ukirwo rute nguo. Na ndaigua ruo ruri tondu wa mundu ucio arangorete ira kanitha-ini. Tondu munabii ucio amwirire nginya Ngai ni amwira he ngoma ina guku nera arutwo na andu anu engi. Bwana apewe sifa sana. Ni imagine ukirwo we mutumia wene urutwo andu anu ne. Mimi hidio ndiredire andu atiriri. Soro tairi irehagwo ni indo ithatu: thakame na mai na irio. Hindi ciothe na mata ni marehaga soro tai. Nikio ona ndetigirite kisi njiwa mundu wothe ingi matua ma gukisana ni itua riaku. Ndukauya guko ati this is a part of life. You must understand this upon your life.
Koguo no utekirwo advantage ya mwire waku. Yeah. Na at the same time utekirwo advantage kĩmbeca. Mũndũ ũcio akĩkũmanipulate na ndũteithĩke. No gũkĩte nĩ ũndũ wa thĩna. Rĩu kaba ũrĩa ũgũkĩte na mathĩna marĩa ũgũkĩte, tondũ rĩu waingĩra thĩinĩ wa bondage ya covenant ya soul, ya covenant ya spirit, ĩrĩa ĩathiriaga generation to generation. Ũgũkĩte nĩ tondũ kĩhiko gĩaku nĩ kĩratebeba. Werwo ũkome na mũndũ nĩgetha kĩhiko kĩhone, kana werwo ũrute mbeca ũkaneana mbeca ciaku ũgakomwo nawe na kuma hau ũmenye that thing. Rĩu ũmenye wĩ mũtumia wocio. By the way, Biblia yuga atĩrĩ warĩkia gũkoma na mũndũ ũcio rĩ, she is wife. Ũguo nĩguo Biblia ĩtuĩte. Arĩa marathikĩrĩirie irangĩaria ũhoro wa three things na nĩ ngaciari gũkũ kwa barothi. Tondũ gũkũ tũkoragwo na mathaa maingĩ. Magongona matatũ marĩa wagĩrĩire kũrora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wa mbere ĩtagwo territorial demonic altar, personal demonic altar na family demonic altar. Icio nĩcio ngoma aroraga nĩgetha access mũtũrĩre wa mũndũ. Rĩu barothi no ũkorwo wĩ gaf, ndũragio nĩ mehia mako nĩ territorial cia kũguria ciugaga. Na nĩ ndera mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ, Jesu akĩari ciugo cia kiuga ndirĩ no mwe ndateire tiga ũrĩa wagwĩte. Koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wateo nĩ Ngai. Aca, ũteagwo nĩ ahunjia, ũteagwo nĩ aini, ũteagwo nĩ andũ, ũteagwo nĩ andũ arĩa mendagia maũndũ. Rĩu imagine no wathiĩ no wagĩkoma nake nĩ sawa. Na mbeca no waborwo. One, wainũka wĩ ũũ. Tondũ wainũka wĩ more confused na ũrĩa ũgũthiĩte. Barothi reke ngwĩre. Rari ũgũtũnda na reherwo case ta icio. Na nĩkĩo gĩtũmi kĩa nyende mũno tũkabe ndereti ĩno kana kĩu njũĩ kĩgĩa ũmũthĩ nĩ tondũ hada case ya mũirĩtu ũgereire the same. Already was a millionaire, mũndũ arĩ na indo ciake, no rĩu ndarĩ kĩndũ ciathire ciothe na kĩhana ta gĩtuĩka mũtumia wa mũndũ ũyũ. Koguo atĩ kahamũhunjia kũinũka gwake na mwanane no ũyũ. Rĩu karora tu scenario wetu ingĩ we nĩ ũĩ tu message igũikagĩria tu message tũngĩria weird ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ abukurumu rĩ kuma akũhoere abukurumu barothi rumu na kĩgongona irokanĩra surely ona korwo no ũkĩhuhĩrwo rĩ hai ndũhuhĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ no ti mũhunjia we mwana njiguaga tha nyingĩ mũno no kũrigwo atĩrĩrĩ ũngĩgaciruta rĩ ndũrona na hau nĩ kĩhogona akiuga manipulation gĩkĩhũthĩrwo ũũ. Barothi njũria atĩrĩrĩ lodging na kĩgongona irokanĩra tondũ mũhunjia agĩrĩire gũkuonera rĩrĩ wabici na kĩgongona-inĩ. I never prefer about the hotel. Nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ hoteli ũkũrĩa atambũrũki kũgũrũ akũhutia communication iyo ya touching yoguo rĩ ndũkũmenya ũkĩruta nguo. Alafu no yangĩ no mĩkora we ũkwĩra heka no tu handũ hatwarĩria ha mũkawa-inĩ rĩ ketwetherwo gũkũ nĩ kũrĩ tũrumu twa kwarĩria. Ndĩna mũirĩtu na ndikũgweta na nĩndamũnengeria my brother tondũ aikaraga na gũkũ mĩena ya Rũirũ. Erirwo nĩ ũndathima mũno na wĩini waku na kĩ na andũ magĩtũngana nĩ ngũgũsupport nĩ ngũgwĩka ona tondũ kanitha-inĩ kwĩna andũ aingĩ rĩ reke tũthiĩ tũkombore handũ ũngore handũ ndĩna kawabici. Mwarĩ wa ithe witũ agĩthiĩ nginya hau managĩkora icio nĩ rumu na kwa nĩ rumu rĩ makĩingĩra na akĩmũria atĩrĩ Ngai karĩ rumu akĩrwo atakĩrĩ na thĩna. There is no problem. Rĩu gũkũ kwĩna nĩ ũkũhota kũhitũrũra ngoro yaku rĩngĩ. Aikara thĩ makĩnyua gacoda karĩ hau aiguire guoko gwakomera kĩero kĩa ũmotho gĩathugua ũguo nake akĩnyita ndungata maugaga amen thaa 8 cia tũkũmeta. Ona ndũĩ ũrĩa rumu ĩno ũronwo mathaa matandatũ arĩa angĩ marĩ ono thaa cigana. Tigona mathaa macio mothe mathaa matandatũ. Wewe ono matandatũ. Nĩ ta mũrata ũrĩa witũ nawe ũrĩa wathire gũtungatĩrwo Nairobi ũkamwĩra oke Gĩtengera akauga reke thiĩ Nairobi. Rĩu amakagia atĩrĩrĩ ahũrĩra thimũ thaa 8 cia ũtukũ akĩrĩraga ngamũri nĩkĩ ndehirwo gũkũ Rũirũ na twarĩa acoka nje tũingĩre rumu atiga ndereba wake hau ũmũtũmire Gĩtengera na rĩu athi Nairobi ahoerwo tũthi Rũirũ makombora rumu atũra ndakaraga atĩ ndiathire kũmũteithia gũtũmire Gĩtengera kana Rũirũ. Imagine ahũrĩra thaa 8 ngamũteithie na hĩndĩ igongona rĩothe nĩ ithiru na nginya ihaka rĩa maguta rĩa mũico nĩ ithiru no rĩa nĩ arurumia ngari athiĩ ngĩmũria ũthire kuo ũtarĩ fare atĩ tondũ aja atĩ nĩ mũtũmire fare
Ona nĩ ngwĩra barothi hoire fare ngĩmwĩra barothi atĩrĩrĩ agũtũmĩre arĩ we fare nĩguo ndamwĩrire ndiamũtũmĩire ndamwĩrire ĩra barothi agũtũmĩre fare ũthire kũu guothe mũgĩkauma Nairobi rĩ nĩwakĩhoerwo Nairobi tena tũrari horo wa ũtukũ no ũtukũ wa thikũ thaa 8 nĩ mwathi mwarĩ ha hoteli nĩ mwaingĩra kĩgongona mũtigire kĩa wĩra ũrĩkũ nĩ ha Ngai agũteire matua maya nĩ maku gũtirĩ mũndũ ũgũtete mũndũ wa Ngai we nĩwe wĩtĩaga gũtirĩ handũ pastor Ngaruiya angĩkwĩra nĩ tũthirwo gym gũtirĩ handũ pastor Ngaruiya angĩkwĩra ndĩrenda gũthiĩ ũrĩrĩ ũrĩa no nyende ũtũngana mwarĩ wa ithe witũ ũcio ndĩkana kwenda gwĩtĩkĩra ũmũhithe ũthiũ no mũhunjia ũcio nĩakũmũroga cire bũru cio mũhunjia nĩakũmũthũkia tũtiaria cia ndungata Ngai tũraria ũhoro wa andũ a Ngai pastor nĩega tondũ rĩu rĩ imagine akoma ũcio akomaga gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩa ũrĩrwo matrimonial ya mũtumia ũcio muthuri agathii thikũ ithatũ na ndamĩaka kũrĩa athiĩte agoka akamageithia akaheo cai akaumagara agatiga mũhunjia gĩtanda-inĩ kĩamo ti mũhunjia mũndũ wa Ngai tondũ kũu matikiugaga mũhunjia mũga mũndũ wa Ngai njũria atĩrĩrĩ agĩkaa ico rĩrĩ agigakwĩra apana what is this ngwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩkona mũndũ akũrora akũhũre smile rita rĩa mbere rĩa kerĩ arore gatagatĩ ga gĩthũri mwĩre please pastor nĩ he andũ ngwĩtĩtwo nĩ barothi kana pastor Ngaruiya reke thiĩ na ndiaria ũhoro wa pastor tũraria ũhoro wa mũndũ wa Ngai tondũ ithuothe twĩ ndungata cia Ngai koguo mũtikamene ahunjia ndĩenda kwaria ũhoro wa mũndũ wa Ngai na hano ndĩenda kũrora na kiugo gĩkĩ tũkĩrore wega na tũgĩtaũkwo na tũgĩkũrane na tũkĩmenye ũrĩa kĩhana Jesu akĩari ciugo cio thĩinĩ wa Mathayo atĩ gũtirĩ no mwe ndateire tiga ũrĩa wakwĩte koguo gũtirĩ mũndũ wothe ũgĩtwara mbeca ciaku think twice sacrifice ndĩna kinyanĩra think twice about that ingĩũka ngwĩre mbeca ciaku itinaigana kana ngwĩre tũthĩnje ngũkũ nĩ ha ngũkũ na Ngai marokanĩra mehia maku na gũthĩnja njogoo rĩ na gũita thakame kũminjĩrio thakame rĩ na mũirwo mũnyue thakame rĩ kĩama kĩa ngomi rĩ tondũ nĩ twĩtanaga mũcemanio tũgaikara thĩ tũgacira rĩ ngamahota rĩ dear my friend onongera mũthuri wa tũjoinire Sunday rĩ ngĩarahonoka gwitũ ahonokire deliverance ya Thursday no ũraruta magongona makwa ngomi acio marongoragia tondũ Ngai cia nona ũrĩa manyitaga njohi makauga mambaga kũmĩra ndĩkamarie macoka makamĩita macoka makoya nyama makarĩa macoka makadedicate ciana na njohi ĩkano-inĩ na thakame tondũ ũguo nĩguo ũndũire wao na nĩguo metĩkĩtie na tũtirĩ na ũru nao tũtirĩ na ũru nao tondũ o nĩ mararongoria Ngai wao no ũrĩa metĩkĩtie na ũrĩa mamathagia no mũkristo nĩ athiĩ biũ nĩ erwo mehia wakauga ndathĩnjagĩra ngoma nĩkĩ uga ndathĩnjagĩra ngoma ndigũthĩnjĩra ngoma akiuĩ ngoma nĩ ithĩnjagĩrwo na rĩu we wĩ mũkristo nĩ ũĩ ũhoro wa Ngai nĩ ũĩ njĩra cia Ngai nĩ ũĩ hinya wa mahoya nĩ ũĩ power of a sacrifice akiuga ningĩ ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo rĩu nĩ wacithĩnjĩra nĩ wacitũrĩkia koguo wetĩkanĩria ũguo mũtahikaga mũtirĩhikaga wetĩkanĩria nacio ũguo mũtatheremaga mũtirĩtheremaga wetĩkanĩria nacio wacithĩnjĩra nĩgetha itũrĩke nĩ wacithibitishĩra what kwabangirwo kuma kĩambĩrĩria ngwĩraga pastor kana mũndũ wothe angĩkwĩra ũthĩnje mwĩre we ngoma iria wĩ nacio tiria tũkorwo nacio ũcio ti Ngai ũcio ti Ngai hatirĩ thakame handũ ĩrokanĩra thakame ya Kristo hatirĩ handũ yokanagĩra na thakame ya ng'ombe no tareke ngũrie na haha indoria na ũru correcto ahunjia thikũ ici metagwo dadi na baba rĩu rĩ ũngĩaranjĩra ũririkane ti othe dadi na baba kũrĩ angĩ njũĩ no nĩ dadi na baba magĩtwo rĩu hau dadi na baba gũgatuĩka andũ arĩa ũngĩkora kesi nyingĩ iria tũhetwo nĩ atumia na airĩtu nĩ hinya igua mũndũrũme akĩingĩra mũtego-inĩ ũcio mũndũrũme na mbia ciake never ũguo andũ arĩa magereire mũtego-inĩ ũyũ nĩ atumia na airĩtu haya wamoria nĩkĩ nĩ ndĩte mũhunjia witũ mũno nĩ njũĩ ndangĩka ũguo kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩmũnengere mbeca icio barothi ndeithia haha njũri na gĩaku rora pastor Ngaruiya ena maitho merĩ ena kanua ga gũkĩcana sorry twĩgĩtambu ena ciĩga ciothe ena feeling utofauti wa mũhunjia na barothi ũguo tũikarĩte twĩna thuti ithuerĩ by the way reke ngwĩre tiga nĩ maguta ma Ngai
mundu angĩũka hatoi baruthi kana pastor Ngaruiya tele amona ri ũyũ no ongerwo niwe deacon no ongerwo niwe cardinal kamwĩrĩ nĩ karamutetera makaini marearia na guikara ekidirite. That is it. So umenye atiriri baruthi atanahonoka ri wanarehe andu testimony he ungi warehete nginya ngirigwa atiriri baruthi Ngai uyu arehire guku atwire ndeto iriko na ni mutungatiri augire akometera ire twigana no dirikane nginya andu magicomplain hau makiuga atiriri i testimony yetorewe i testimony kwa muthuri augire atiriri na ndiona mutumia akwa tari wa itari he muthuri wandikire ndiona mutumia wakwa te wa itari na bishop ngidarehete uria anyua koma mutaro anyua koma ora gemwe ruta taithire ibada ire thira ria kanyue ndende gukwira baruthi atiriri I'm not despising the servant of God but mwini wa rwimbo murata witu na uyikora UK yaugire atiriri ndiari mwega nitha ciake ndaigwire baruthi muhunjia angia guthi ikiro ciothe inya salvation deliverance redemption nigetha akinya glorification umenye riu kwina githangari thiini waku rege taru Daudi ni arugite na ndikirona mundu gaka ni worshiper no kona thikati yahituka handu gakagwa thi Daudi gutie kindu kiki kiamugiaga ne thikati tu peke yake ndenda kuona kero auga kero ni wimbo Daudi ni aroraga mundu rora atumia othe Daudi ari na mwari wa Saulu ari na Bathsheba ari na mundu gwitwa Abigail ari na atumia ingi Solomon ari na ngiri imwe one mwe aumirirwo ni Ngai utuku akerwo Solomon njira kiria ukwenda mutungatiri ngioka gukundigire ciega mucii sorry bana siwe sana tie kugatiriri mundu uyu ati ena Ngai muingi uhetwo roho wa gukura no kauga atiriri kuringana mundu uyu uria ndamuona njira andu atiriri nginya gwitu kanitha ndugetikira kwamba kujoini kanitha gwitu na ndugetikira kuigirira moko utambite kumenya pastor Ngaruiya no niguo njiraga andu nginya thuri akanitha magateta makanjia pastor ni turenda acirika ngamira no he undu nyenda guteithia andu baruthi ingikwira atia ni ndiraka oh sorry riu ndiura nguheana ngerekano eno taruri woka ri wokiro kira video kigongona-ini gia Gitengera we are building here tukinyetie haha mugekari uria wagurirwo ri ukorwo twendaga mugeka wa kigongona mathabu maria mekirwo nigetha tutikaria nduru wira ari kanitha mwena Mr. Maina wa Marigadi ni uria mugeka wi haria thutha ni uria watigarire tondu tutingigura oyu wa ha kigongona-ini tondu kuria twathire kugura ri twagurirwo tweciragia mugekano wa 12 tugikorwo ni 24 feet kugo igiro kigongona ri wathire nuthu kugo yonge wothe turenda gwikira kuria wabici kuothe kuro twari na batana tamacia mbeca ri tungiaguririo kamugeka kau ingijikira muhuko wa thutha taru ndakorete ndina uria herithikire ni children home ha ni marengeirwo thitima mundu umwe ona ndoe kana kurengeirwo thitima anjia pastor Ngaruiya ndagutumira mbeca ici mbeca nyingi nuthu ya thitima icio anjia utware children home ona ndauma handa agera ku turehe thitima nuthu jehurire andu a Kenya Power tondu riu thitima yao by the way mena mieri 6 mahuthagira generator tondu yarengeirwo gitingi-ini na riu ri yari na bill ya kindu 150,000 jugi atiriri baruthi wa thayu ni ndauga ni njakaga kanitha wiha ndiagiriire gwaka kanitha meciria-ini na ndiagiriire gwaka tondu andu aya mathagia Ngai na nio njira mundu wothe atiriri na riko okay Biblia yuga atiriri mathaga ma ngoma wihuga namo muno tondu ngoma he undu ekaga nigetha agakuoha meciria Ngaruiya yeah mwingine aliniambia Mungu amesema mimi ndiye bibi yake ambia shidwe I told him God my good friend and if that is the case he will tell me too mwambie shidwe he disappeared in shame leke gwire gutie kindu kiruo ta kuria gacagu ga gwaku tajira gutie kindu giconoka baruthi tokomera mushirika wa kanitha afu wabi kuhujia horo wa thigu akororaga uguo karora na kungi leke itwarie horo umuthi tutirahunjire kwaria turari tuteithie andu gwire atiriri mundu wa Ngai na aha ni guteithia uria ukirite nuthu wakiuga gacagu kamwe uria urite nuthu tucau kugara roe no ngima karigwo no atari nderirwo atiriri ngani atwarikia ibada na ni ngwira andu tafadhali angikoni we nduri munabii wa ma no na ndoya mareta nabii I'm not attacking them but angikoni nduri munabii wa ma ni makesi maria mothe ndehagirwo
na nĩ nderire andũ atĩrĩrĩ uga wathi huduma atakĩ huduma namba ona Kenya ĩrakĩregire igoti rĩa Kenya rĩregire huduma namba rĩu wathi huduma atĩ warogirwo no rĩu ũkwambi kwĩrwo atĩrĩrĩ hena ngoma ĩ haha yaingĩrĩire kĩga gĩaku gĩa ũciari na rĩu no nginya tũkome nawe nĩgetha ndĩkĩgucie nĩyo nĩyo nduano ingĩraga na kũu ĩkahota kũgucia waingĩra thĩinĩ wa that category rĩu no ingĩra thĩinĩ wa soul tie ngwĩra mũndũ wothe wanakoma nake spirit ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake nĩyo ĩkũbuataga rĩu angĩkorwo akomete na multiple women rĩu ũcio aranjĩrire atĩrĩrĩ mwana wa ithe witũ ũcio arũme othe mamumaga thuma kĩhiko gĩake nĩ gĩathũkire tondũ arĩ mũhiku arugaga ũguo agatiga mũthuri ona atarĩte agatwara kanitha-inĩ. And we're not about nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai na kũrĩ andũ a Ngai rĩu no nginya ũmenye mũndũ ũyũ ndungatagĩra nĩ ndungata ya Ngai kana nĩ andũ a Ngai. Andũ angĩ ona kũhararĩ koimanire na magongona mamwe tondũ mũndũ ũcio arĩ na roho agĩkorwo na roho wa thĩni kana roho wa ũndũ o wothe no kuume thutha ũguo rĩkoraga we gũtirĩ mbeca irũgamaga moko no harĩ handũ harĩa kĩgongona gĩokĩire. Njĩraga mũndũ wothe wanathi kwaganga wanathi kuona pia maheni ũkaneana mbeca ciaku ũkona kĩndũ gĩtagwo slippery hands ni economy terezi unyitaga mbeca ndumenyaga kũrĩa ithiaga ti ati ndũnyitaga mbeca but you have money but you don't know where your money goes. There is no project ithia na mbere gũtirĩ project yone mwethia na mbere wagũra kamũgũnda gakaingĩra case wagũra ngari gakaingĩra case kana ĩgeka accident ĩgathira everything come on your ways wathomithia mwana akaregera form 2 ukageri kũmũhũra ũkamũtwara borithi akarega gĩthomo piũ kana akaingĩra thĩinĩ wa drugs ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ hai mũnabii wa maheni waingĩria thĩinĩ wake na nĩho Ngai akũhete roho wa gũkũrana barothi nĩ kanyoni mũthemba Pastor Ngaruiya nĩ kanyoni mũthemba kai njũria atĩrĩ kai Ngai agĩire goro gũkĩra thibitarĩ ona kana kai Ngai ũcio kariũrie tũtoi hihi. Yeah, you must ask yourself about this because the Bible says the book of Hebrews chapter 7 ati Jesu nĩ okire hana Melkisedeki na agĩtuĩka igongona na mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene na nĩ tondũ wa thakame ya Kristo tũrĩ ohore kona. Kedia kumweta mimi mwingine tulimiti Nairobi akasema he will book a private room for us to be secured. He went ahead and booked but nilijikata nikamshow will be back in 5 minutes. I blocked him immediately. Na mwanafia matire nginya igongona koguo no akurie mucamania handu leke ngwire ndugatungatwo nĩ mũndũ ũtarĩ kĩgongona kĩgongona kĩa Ngai na ndugetikire gũka gũtungatĩrwo nyũmba ũgwetherwo na ndiĩ na ũru rubaruthi gweci nĩ ndĩgwire nĩ ũrenda gũitĩrĩrio maguta mwena maina wa marĩrani no ndagũthaitha tungatĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ ndungata ĩtagwo gũtungata tondũ nĩ mũthĩnjĩri na mũthĩnjĩri hena kĩgongona kĩrĩa athĩnjagĩra koguo rĩ mũhunjia no nginya hĩndĩ ya matukũ ma tene Biblia yuga magatũngana harĩa Ngai augĩte hamũrwo ha gũtũnganagĩrwo rũnjigi-inĩ kũ Ngai amũrire Either hauti hamule. Nyumba nĩ kũ Ngai amũrire hoteli nĩ kũ Ngai amũrire hoteli gũtibataire gũcemania ona safari park atakĩrĩ nyamũre mũratũngana safari park mwaria mũgũkĩambia kuonana ũgũkĩambia kuona mwari wa ithe twekĩrĩte bi nginya haha na afadhali TRM nĩ ndoni na mathondekete tũnyũmba twa kũhoera thĩinĩ wa ofuro ũgĩthiĩ washrooms nĩ harĩ handũ hako handĩkĩtwo ha kũhoera wow ona ndiũĩ niĩ baruthi nĩ wambĩti mena Mr. Maina nĩ wambĩti kũndwara hoteli niĩ ndĩroya atĩrĩrĩ kwa mami gwakwa nyũmba na kanitha three things rĩu kuma mambi kũndwara marindi no ndigĩthũkĩte ndĩrĩ o Ngai-inĩ na thiaga handũ marĩ kwaga ũguo ndĩ kanitha gwitũ kwaga ũguo ndĩ kwa mami ũnjethaga kũndũ kũigana niĩ ũngĩnjaga mũthenya ũmwe ũrie barothi wanjaga ũnjũrie kanitha-inĩ gwitũ waga ũrie mami kana baba you know where I am kana my brother kana my sister they know where I am ona thaa ici my sister nĩ ahũrĩire ndĩ gũkũ my sister no nginya ahũrĩre rũcinĩ my brother no nginya manjũrie na ndĩ mori mwĩkũ ithuothe tũmenyane ithuothe rũcinĩ mami akũhũrĩire rũcinĩ itanoka gũkũ baba nĩ ndĩamenya nginya harĩa mauma karau yani tweranire atĩrĩ rĩu nĩgetha mũndũ angĩnjetha rĩu baruthi nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ngora S3 garden ĩtagwo S3 garden ka 3S garden wa ngora rĩ ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũthi twĩhithe na harĩa njoke ngwĩre atĩrĩrĩ ke twĩtie kawaini ona Jesu nĩ athondekire waini no menye nĩ kũrĩ ya thabibu nĩ ĩtagwo ya mũhihano Jesu ndathondekire ya mũrugano aca
ona Jesu ameria atiriri ikirai mai tondu ari Ngai na ndangekire kiama kiutigane nyina wa Jesu na Jesu athondekire ya muhihano kuguo andu matigae kunywa ya murugano maugage ati ni Jesu athondekire na ndio ndakwira atiriri ni wega kumenya atiriri hoteli-ini kukwina kigongona wima na ugutire mundu ndungana nake hoteli-ini ona ye mwari wa ithu tungirumire US aje tutungane Safari Park aratithia jeterire Safari Park ndamwire tarithia ndamwire nie ndiuka Safari Park mahoteli-ini aje abasa Ngaruiya yukam dinathi na acokire guka kanitha-ini ira ndamwira atiriri ndakuonera hake gongona-ini ri ni ukurathimwo no ndakuonera hoteli-ini gwambia ko figure out mundu ukiria irio na roho icenjanagio nda cia mahoya na cia Ngai korwo ikaigarite waria muno ya roho ni kunyihanyihaga ariko na ungiria hune wega uigua kuinuka kuona mutumia wako yangi kondo kiri inywe muriaga ngondu cia ithe witu muriaga iria noru thiini wa acio Mabangu cia mioyo yacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Tutangĩndehera mũndũ ũcio mwĩkaitavio gũkũ mũndũ wake tondũ menya no wainĩte cia ndaci arĩa mathaa maitũ mathiĩte tuge atĩrĩ tũkĩrĩkia we nĩwe weteire gũtirĩ mũndũ ũkũrutaga mbeca ciaku mũhuko gũtirĩ mũndũ ũkũrutaga nyũmba we niwe weteire gwiraga ona waka gwitu kanitha-ini na nikiona okay au nini hapo sio Mungu ni ndietaga dia sacrifice gwiraga it is your hiari yako ni hiari yako ukisikia kutoa dhabihu sadaka zako free will mimi not about pastors neno ti bibiliko to bibiliko ni wagirie kuheana Bible yaku no wagirie kuruta indo ciaku no wagirie kuruta sacrifice indo ciaku no Ngai ndauga sacrifice ti nginyaniru na Ngai ndathondeka igongona riri ni ria kuruta sacrifice riri ringi ni ria kwamurwo riri ringi ni ria guitiririo maguta riri ringi ni ria kwenderio t-shirt faruthi nguria atiriri to no enderio mahiga ma nguria thuri nguria thu akuire miaka igana mithiru ona Jesu atakiwe nguria thu agiciarwo tondu ungitara kuma haria nguria thu akwiriire nginya haria Jesu aciareirwo ri ni kindu miaka 23 kuguo ri kuma Jesu acoka matu-ini ni miaka 2000 na ki na 22 elinino ri ira yothe irurite na tsunami ri na global warming ri tuigua atiri no ambataga ri maiga macio matire mathiku magutari maya tuhuthagira ri na kuria Saudi Arabia na Gavu na America mahuthagira guthondeka salad ri ni undu wa cholesterol ri ndakwenderia mathima kaingate ngoma kahitha kama ya Jesu ya ti uru kuhaka na maguta tondu ni biblical it's not bad because it's a biblical no ndakwenderia ndakunengera kamuhiano no thina kwa mucii ati wageithia baruthi wa sense baruthi ndagwikirite tai wega ukauga I anoint me myself in Jesus name Ngai witu aroto iwe ratha ithuĩ ndatuteire na gutire mundu ateirwo ni Ngai Jesu akiaria ciugo ici na ruo ruingi thiini wa mathayo akiuga awa ari othe waheire gutire ndateire tiga uria wakwite thiini wa ritwa ria Jesu ndukerwo ni mundu uthirwo njini agakuhoera kuo uthie ndukerwo ni mundu athie agakuhoera hoteli-ini mwire please pastor ni njui na kigongona mbeca iria mungeria chips na mandathi hoteli-ini ri ni cikuiganite fare ya kuma kou yuke gitengera kanitha-ini ni cikuiganite kuma hau uthie kwi mutungatiri guthie akuona na ndire na uru thiini wa ritwa ria Jesu faruthi ndahetwo nginya wabici Nairobi no ngiona atiriri ni my cousin wahetwo office Nairobi no ngiona atiriri ino wabici ikama magambo tondu ti othe ahonoki angi ni ahogoku yeah kuguo matua mario tugutua muthi ni mo Ngai atiaga na dinera andu matikaruta sacrifice dinera andu matikaruta sadaka dinera andu matikaruta gicunjĩ gĩa 10 no menya ni kuraru uraruta dinera andu matigake no na kanitha ĩrĩa ũraka ona kanitha ĩrĩa ũraka for example ni murauga andu ni marutite nginya mbeca cia gwaka muthingi kuria children home ona he mundu urenda kwambĩrĩria aroria pastor arambia gwaka rĩ na nĩ njenda gwaka to ndagũrire hau kando nake no anyita ona ndiare nginya ha he kware Friday ndauma ha he kware ndathire ku dedicate irahinguragwo baruthi ndionia magegania ma Ngai ati Ngai akabanga mahiga agacoka agekira ponda eigano gatagati ka higa rĩrĩa rĩega na rĩrĩa rĩũru
na podeo ndiragia mai podeo rahutwo ta mutu wa ngano mabiko ginya aria mari ko ginya ngededicate ngari cio ginya andu acio mari ko kundu kungiuma mahiga mega muno niguo nderia mori wa itho icio atangikihutio ri arute muro wa mbere wa mahiga ma gwaka kuria njuge atiriri abo menye niki kirako ndugake kanitha hatari ndukagure plot hatari ta inyo nyona mwanyita title D niki gituma mwe title D mukiendia migunda nigetha andu mamione kuri andu managura nginya muthi matari mona baba itagurira nginya gazumwo wone andikitwo ati baba itagurira plot 1999 up to date ndari ona title riu ri nigetha andu magia na uigiririki ri ha ngwire atiriri andu angai ati we niwe witeaga koguo ri na he mundu waria kiugo kiega muno oiga magineti yethaga cuma kwa hivyo mpelekwa na mpelekani wako na roho moja, ndio maana hawezi resist. Good. Wow, final. Magnet yo ya cuma. Sio Bluetooth yo yethaga device ingipea. Era device ingipea. So magnet yethaga cuma. Riu kinjira we cuma kana we magnet. No iri nyita. To korwo we mwenyewe ukoragwo we magnet yo na ugacoka wagora cuma. Riu we na ndiwe uragio kaheo kamwekere ga gucemania na mundu. Pero ndi andu kanitha ira maratheka. Ndamena ungimenya umita family polygamy. Na ngiko ni we fio ni uthinagio ne kanyama kangi gathikati kana ni uthinagio ne kuona nderu hakuhi nawe. Egeria kwikira mihaka. Tondu magnet yo gutwero no nginya retha cuma. Riu wahota uko we cuma. Yes. Ego kuya no nya taru ungigira kwa baruthi wikire oguo ikuragia baruthi 1 baruthi 2 baruthi 3 wifi ona utami uretie ni eragwita riu ri wina karoho kau thiini waku wakora kure mushirika pastor ikarite haria mbere we no igagie pastor magerio-ini we no wika mathabu mo thoguo nginya agithi ku warora kirugamo kari kigitumaga wona yahunje ngitani tutirutaga magoti ona kungithithina no njire ahunje kuri ahunje mamenya magekira kabaibo gakamanyita magacoka magatakishati make kinya iratu itari thogiri make haria mbere ne to don't touch hapana tiago ahunjia biblia yugete tore thiini wa Romans chapter 12 from verse 1 yuatire ario baba rutai mere yanyu etuike igongona itheru na ringitikirika mbere-ini ya Ngai mutika garurwo ni maundu ma thino but mutuike transformed nigethe mweruhio meciria manyu mumenye wendi wa Ngai. So riu he maundu makoragwo atiriri kwi mundu baruthi ukuonaga uguo na ni muhonoku biu no niuga Nyamburari ahiteire ku riu umenye munginyitana mundu ucio handu gakona-ini ona gukugucia kia hinya nigetha device ino connect to the bluetooth ira hakuhi. So mukristo wothe no agirire kumenya atiriri na ningwira ahunjia reke tutige gwikiraga nguo ingi twikira nguo ici tare guthama ti tondu wa Ngai tondu ko wikira nguo ni tondu waku ri kana ni tondu wa Ngai ri ungikiraga nyumba riu twikiraga nguo ni tondu wa andu matikone njega citu na matikone mire itu magie na kwiririria tondu through kuhotukira kuona ri ni kuri kwiririria kuona ni kuri ha meririria na so kire wagiria kumenya atiriri ngwikirira mihaka ati na wamenya kwikirira mihaka na guo ruciro waku ni rukarugama aigua barothi ri ahura ruhi ajia mathaa matire mwena witu tuba turekia thaa 5 ti thio twaguteire ti Ngai waguteire ni wewete na njuge o barothi akuonio nduri ti kuga barothi na githimi kia ngoro ndoi pastor Ngaruiya ndoi so and so we taruri ni ujui no ajui rutige gutwarana nawe ri nginya muthenya moke njuria kiuria Maina wa Mariradi arugire atiriri turari nawe na Maina wa Mariradi arauga ciugo ndia maka muno na oko no amenye ni aherithiri ngoro yakwa muno tondu ndathire kurara kesha kurira Ngai na ngirira muno tondu njiri atiriri ni angiko hari andu ingirutira wira ahunjia ni ahonoku augire mundu angirutira no ngurutira we pastor Ngaruiya anda ngirigwo atiriri how akijemia na yothe nguthimite kona ciothe ngona no ngurutira wira we muhonoku ndathire kanitha-ini twatigana na inyui ngimwira ndainuka muci ngiuria Ngai niki giki Mr. Maina auga uguo ni ri mwenyona ata itari murugamu wega no bya wandu wikire gukauga atiriri you need perfection ukora atiriri kanitha ingire kurikia ikoro ni ndugamite biuri ingirera andu matari na magego receive magego makamera utigo uguo atiri taruri ndingiona tari undu munene kuhoera mundu atari mwana tondu ndina waira wa andu 8
o ile na ndagitari makauga matikagia na taru mutumia urari gwitũ kanitha ira ucio ndeka deliverance ucio urona hau na nguo cia yero mutumia ucio nĩ warutĩtwo uterus nĩ ndagitari na arutwo na uterus rĩrĩ nĩ arokĩte na twana twĩrĩ thĩinĩ wa kanitha rĩu ndingĩgana atĩ ndingĩona tarĩ ũkũhoera mũndũ agĩe twana tarĩ miracle so nĩkĩ ũngĩka kũgĩe na ũira na ũtaũku atĩ Ngai nĩ athamakaga ũira wĩha tondũ nĩgetha kũgĩa na proof ya mĩgũnda ĩho rĩ ũreci tũgũrĩte mĩgũnda igana atĩ ũgathiĩ ũkagũra harĩa Kikopi January mweri wa ĩrĩ ũgĩthima he magũkinyĩra haha na ũthire kuona mũgũnda waku ugae mũtindu mũtindu kaĩ gũkire atĩ so hekaga atĩrĩrĩ njĩre mũndũ wa Ngai Fraudia agĩkũrehera mũndũ wothe mũtungatĩri mũini kana mũhoi kana niĩ ngĩkũrehera gwitũ kanitha-inĩ ahunjia acio ngũnaga tarudi ũhoro wa Pastor Paul ndĩmũĩ agĩtongoria kĩgongona-inĩ njũĩ Pastor Charles agĩtongoria kĩgongona-inĩ njũĩ Pastor Kuria ahunjia acio othe makĩria ahunjia 16 arĩa makoragwo thĩ wakwa rĩ those 16 pastors ndĩmũĩ tondũ tutungataga nao no ndiũĩ build there ndirĩ Jesu atĩmenye mũndũ ũyũ nĩ Judas no Jesu nĩ amenye ũyũ nĩ Judas koguo mũndũ wa Ngai gũtirĩ mũndũ agũteire we nĩ weteire na Ngai akũrathime. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ciĩranĩro ciaku nĩ na amina ũgĩthi matu-inĩ ũkĩhoera kanitha ũkiuga gũtirĩ ona ũmwe wate ti ũrĩa wakwĩte Jehova twagũthaitha arĩa othe matihĩtio ngoro arĩa ngoro ciao cinamĩtio arĩa ngoro ciao ciagĩte hinya arĩa ngoro ciao citete mwĩhoko Ngai nĩ woyanaga rĩngĩ Ngai nĩ ũhandaga rĩngĩ Ngai nĩ ũkoragwo na matigari maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ thĩinĩ wa maũndũ mothe ona thĩinĩ wa biacara nĩ kũrĩ matigari ona thĩinĩ wa hoi nĩ kũrĩ matigari Jehova ĩtĩkĩra Ngai kũrũgamia matigari maku na warũgamia matigari maku Jehova rĩtwa rĩaku nĩ rĩgwĩkĩrĩrwo na rĩtĩo kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku acio matete indo ciao acio matihangĩtio ngoro ciao acio matihangĩtio meciria mao acio magire mwĩhoko na Kenya acio magire mwĩhoko na kanitha oi Mwathani ona arĩa magũtigire tondũ wa kũragwo ngoro nĩ andũ tondũ wa kũragwo ngoro nĩ atungatĩri tondũ wa kũragwo ngoro nĩ aini Jehova reke mataũkwo mũthĩ ndũrĩ wacenjia kuma agunagu Jehova ndũcenjagia mũtũra muoyo na tũrĩ ũrauga matukũ maithirĩro nĩ maya twĩ namo Jehova na Roho akirie kwambata my Father mahingũre racuria maitho mao mahe ũtaũku wa kũguũkĩrwo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani gũtirĩ kwaga matigari maku Jehova rĩrĩa Elija araugire no yo tigarĩte rwamwĩrire ca nĩ ũtigĩtie anabii angĩ ngiri mũgwanja arĩa matarĩ marainamĩrĩra Ngai ingĩ Mwathani gũtirĩ kwaga ũmwe wa ũira gũtirĩ kwaga ũmwe kũrũgama Jehova nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũtũra muoyo ndagũthaitha ũhonie ngoro ciao ndagũthaitha ũriũkie ngoro ciao rĩngĩ arĩa magũtigire nĩ tondũ wa kũhĩngwo nĩ ahunjia arĩa magũtigire na makĩaga kwĩrutĩra indo ciao makĩaga kwĩrutĩra mbeca ciao makĩaga gwaka makanitha makĩaga wĩhokeku na kĩgongona gĩaku nĩ tondũ ũrĩa monirio nĩ ndungata cia Ngai Mwathani honia ngoro ciao no cimenyamarũre Mwathani no marũgamie no mahande no maririkanie nĩ kũrĩ na matigari na ndamahoera the spirit of discerning spirit to discern every spirit and to discern every season in the mighty name of our Lord Jesus Christ. And in the mighty name of our Lord Jesus Christ, Father, do we pray and we believe. Amen. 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 Wow, thank you so much. Nabaya kuruta offering ndagwikirira hau screen-inĩ. Yes, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩruta offering nayo. Yes, nĩ njũĩ kũrĩ andũ mathomaga gaka gaitũ na makaiganĩra koguo offering na ũhũthĩre namba ĩyo ndagwĩkĩria hau 0710 180 200 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩnyita Pastor Ngaruiya nayo 0710 180 200 ona ũngĩenda kwaranĩria nake no mũnyite nayo ũngĩenda kũruta offering ũkũhũthĩra namba ĩyo ya 0710 180 200 nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩna mũgeni wa njerera gũkũ studio oima mĩhang'o-inĩ yake na akiuga agĩathũke. Producer ngwĩciria no ũgĩtwĩre no nĩgetha
Yes. So mgeni wetu karibu sana. Ni ukoretwo ukiriria kuigithia Malindi. Riu tugutwarite Malindi handu haretwo Marereni. Waneciria kuigithia mugunda ukomeire bara, mugunda wina mai na thitima. Mai magereirio haha thitima-ini na ni kundu kwega gwa kuigithia gwaku. Mugunda uyu wina broti nini muno makiria tondu ukomeire highway ya kuma Malindi guthie Lamu. Mugunda uyu wi ndagika 30 kuma Malindi town, uhituke iganda cia cumbi wi hau mbere handu hetagwo Marereni. Ni kundu kwega gwa gwaka gwaku gwa guikara, ona ni kundu kwega gwaku we kurima, ona kana gwa speculation. Broti ici ni cia 50 by 100 na no broti 68 peke yake. Ni wega gukuririkania turendio ciringi 300,000. Deposit ukaruta nuthu, icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 3. No urute deposit ya 50,000, fata ni icio ingi ukorwo urihite by mieri 3. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Oro makiria hurira ni baruthi wa thayo kwetukira 0798-008-008. Project ino iretwo Amana Gardens courtesy of Golden Dream Lands and Properties Limited. Mugeni ucio niwe ndinake guku na nigukwirite hau kabere kwina broti inya itigarite kuria Malindi haria wahetuka Marereni ucio tureta Amana Gardens na twina Mr. Kahura. Karibu sana. Asante. Yes. Ndake na mwanda shokia gatho. Niguo. Ndio kunya mukredini wa Faruthi wa TV. Rushini ro muthi. Niguo. Ndaga thanga no gutungana na ndungata ya Ngai. Amen. Je mutiraga-ine. Tiraga-ine. Tiraganite hande twari roiro. Hande twari roiro. Gona inere moria murata witu Mary Lincoln. Na rikiagira muno. Na tuwikera muno tondu hindio ninge hau twiriganite ninge ihinda riri rihu muno. Amen. No ndiraga thanga ini ukondi haha ni ndina uruta go Fred Kahura. Kiria mothe Jesu ni muhonokia wa ngora yakwa. Ya nyemenyereire. No ndirathingata uhoro wigie muoyo tondu kindu kia mbere ni muoyo utanamba kugeimio thumbi. Thumbi ni mawiko maria tureka muthenya wa umuthi. Sure. Ndo acigoiria ndungata yake yakorwo akiuga ri ni ngukindira njuge atiriri njuthireirie kabiro korathi murungaru mundu mugi nieyurie roho akirie kwambata matuko mathiriro no maya turi namo mundu mugi nieyurie roho akirie kwambata. Wow. Mathina nginya mandu magutunywo mugunda ri ni mundu kurega kwenda gutwiria niku nigwa Faruthi ni muira ndungata ya Ngai twikinde ciugo icio tondu riria mundu eteaga nginya na indo iria athakumite na moko make. Sure. Hinde mwe kana riria nginya ukonda kugura mugunda ri hoya Ngai. God will direct you to the right people. Utanamba kuingiria maguru ma kanitha-ini ri utanamba kuruta gicunje kiu ri ira Ngai akumenyithia atiriri igongona ri ndira guthi kuruta ri Ngai ukwenda ndute ku Ngai ti muri anguru na Ngai ndanianagira nguru na Ngai ni aragia nginya umuthi uyu na Ngai nginya gutingika kauru kana gwikike wega Ngai tamithite ndungata ciake na nikio woka nigetha ukindire andu ayo meri atiriri ati mundu ni iguithanie na Ngai ukira kuiguithania na muhunjia. Tondu roho ri withi ni wa muhunjia guko dependera tungatira Ngai uriku tondu kuri mundu utungatagira Ngai ngeni koguo ungithie uteiguite ni kari gina kindu gitagwo discerning spirit ungithie uteiguite antena yaku spiritual itakinyaneire umenye ni kuri iguru ria mbere ni kuri iguru ria keri na ni kuri iguru ria gatatu no iguru ria gatatu ringiragwo ni athamaki aria Ngai na ni kuiguaga Musa ndungata ya Ngai Ngai aharuka makari ya story nake na Musa maikara na ori aya maikigi iguru ria keri ri maikaraga haria nja iguru ria kena iguru ria mbere maikaraga haria nja moke merone Musa atiriri Ngai uga atia tondu iguru ria gatatu ti mundu wothe hotaga gupenya na level iguru ria gatatu ti mundu wothe ati ukana umwire waku otoko korwo kiuga ukagarura ofisi egatuika handu hetungatire atheru a Ngai egatungatira andu na mundu wao. Koguo unless tuiguithanie na Ngai unless tuturie maruto hoe unless tumenye haria turi muthenya umuthi unless
tuthaithe Ngai tumurie mwathani itanamba kuruta urenda ndute ki unless others no guthira bena ukonwo na uthi kuhenia you con today na ati handu Ngai agote na uthi handu ati riu Ngai tondu riu ati riu ukanagenagia Ngai mwathani let me tell you no muthe muthe ndwera atugatira nere mako makora atiri na ni ndakirutira milioni imwe sure okay warutaga yake let me tell you actually nikigwa atiri mundu akigathi kwa muganga aikoro arutire ngirigana agioka gwaku nigetha a reverse wagino ko double so almost double tondu umenye he kigongona kiramwaririria giekuria no andu ni mendie kuruta kuria ukira kwa Ngai let me tell you if today andu uria matungatagira kuria kwa ngoma no icunjiri maruta kwa ngoma maruta thini wa Ngai let me tell you farothi atungatiri matigiruta mbeca sure and mandiko tondu kugite bring all rehe indo ciothe nyumba-ini ya Ngai nigetha ndungata ciakwa cirege kuma kigongona-ini ti Ngai eriage ni ndungata ciakwa cirege that's true so ado this manipulation unless antena yaku yabate uma igoro ria mbere uigire igoro ria keri nigetha wambie kuhoya Ngai nigetha ugari gopenye igoro ria gatatu which is not somehow possible to no nginya nayo korwo thitere voike no ni possible to mutikire kuo that's true no guthina mbere ukona guo manipulation no iguthina mbere Ngai gwetha koguo ri unless na discernment ihena ko roho mutheru that's true sure yes koguo ndakena koguo nikio ndauga unless umenye nginya hari uragura mugunda no guthina mbere ukonu ndukaira ati ndugukonu yes actually to gutuma mbeca Ngai no akuhe mbia no wite yes koguo no wega gugitwiria na it is now evident na andu ni monaga na matibataraga kuigwa muno ta kuona tondu hindi wona muno araheana title deeds no kuona ni aheana makiria title 600 nyaurege kuona rigi ni aheana ingi ni aheana wina record njiganu cia gukorwo kigithia na mundu ucio tai na wasiwasi na ndirehoka na mundu wigithitie kuria Malindi ya Mana Gardens ndari na wasiwasi ati ni kuona title deed riu ni aheana marakinya andu makaga wasiwasi no ni after kumenya no ucio ndiraigithia nake niko ku ndiraigithia donio no ito ginya donio no ni ya bata muno uri wakuonia ni vaktira miteliu mugotwari kuari wagwo ni kumuthuthuria muno nigetha ambe menya ni kanyo ni muthembau to no agutware ni mbeca iria ararihwo no ndaragutwara tondu ena bata nawe no wakora andu ingi ni mara nikihugua andu kurirwo nguru ni mararirwo nguru ginya rira amatwari yes pata garu yakoro aigatiro horo ariri horo wigie mundu rakagirwo nyumba akihoragirwo bica no itaramba kuigira hau ri ndungata ya Ngai ri no he handu tuguthie na handu hau faro twathie ri ndungata ya Ngai ro gakinya maguru maku ri turenda wake kigongona kundu ku hari ukaigua hari ukaigira ni tukuherutha ukaigira mugunda ucio farothi niyo ni ha tiko haria hau muthenya wa muthi no niyo ni ha no na haria nyumba-ini haria akaigira ndamuhe kuma 100 kinya quarter acre ya kigongona kia Ngai thini wa mugunda ucio wow hallelujah wow thini wa mugunda ugikana igua kigongona gikuiganira thini wa nuthu acre ugikana gikuiganira quarter acre bas uri ti hako manipulatwo haha ni hakigongona kia Ngai thini wa mugunda ucio amen and is not at for anything oikana tondu tugakorwo tukihana title cia Mana Gardens na ni tukuhoya Ngai na tukuthaitha Ngai muthenya ucio kohoka tondu Ngai ni aheaga andu mihango no tukuhoya Ngai muthenya ucio kohoka kindu kia mbere haria tugathie kurira ri ukaigeria ugatonya maguru maku ku amen haria ukaigua roho aiga ni haha ri tondu no ni no ngucagurire okorwo tiguo Ngai arenda ni ndigora kuruta wakwa ni wakwa no gukuonia bacon kana ni nginyaniru na wa title no ni undu wa kigongona kia Ngai thini wa mugunda ucio faruthire haria ndungata ya Ngai akaigua haha niho iguru ria riria ri amen ugathiruka mugunda munene muno ukauthiruka tikwari horo waguo muthi turi waria some other time no ndugo guo tondu wa kirikaniro giakwa na Ngai
Rakamayanda kuhandwo basoka. kigongona kia Ngai thini wa mugunda ucio Amen. thini wa mugunda ucio. Good. Reuri producer gwicini gutuonia video gutuonetie hau mbere ya kuria marereni kuria tutigitie broti 4 kuri mundu umarihire broti 2 no tutigiwa ni ndihire itari ndihire koguo hena broti 4 itari ndihire hari ya mana kuria ni marereni marereni shopping center ni extended tondu ngirora nyumba nginya cirio kuria thutha wahetuka ha marereni no ni tauni ni uguthie na mbere around roughly 10 minutes kuma ha marereni shopping center no turi o highway ni mugunda itu hutetie highway uria turoiga turendia 300,000 na niguo tigetie broti 4 peke yake with a deposit of 50,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 3 na onongire ha wothe the better tondu ithu no guto gukihika na ithu gukikurutira title deed tondu ukiri na title na koguo turari uhoro wa ciringi 300,000 mugunda uyu ri twakwira hutetie highway ukomeire highway ino ni highway ya kuma Malindi guthie kundu gwitagwo Lamu no haha ni ndagika 30 kuma Malindi town na andu ni marakiona iria haria riri urabatha uthinde ukirwo ati iria riha of course mundu akirwa video ni arona haria iria riri na koguo ri it is much easier kuhota kuona na kundu gukuria kuhana na tika video yo tutiena video iria ngi ikomeire thi wega iria mangihota kuona ate majirani ma area no in fact barabara ino yothe ugereire bara-ini urathi ukiona andu mahandite mbembe weka ku ni bara-ini ni kuhande mbembe na ku thiini ndi koguo ndigetie broti 4 peke yake na ni 50 by 100 na nicio turendia ciringi 300,000 with a deposit of 50,000 nicio ingirihe kwa ihinda ria mieri 3 na guku ni kundu fertile muno makiria mugunda witu ndi gwicini uri warimo niguo nduri warimo koguo is a virgin land na wewe interested na handu haha kindu kimwe kirangeni na mugunda uyu na bane ne aria maraguraga broti igiri na bane ne andu aria maragurire koguo ri it is much easier we gwitwira itua broti ici 4 itigakure kugwekoni ukwenda twari horo wa broti 4 just 4 plots oro cio tweherere nduguka inbox utuhurire thimu yakwa 0798 008 008 kana yakahura 0729 870 822 0729 870 okay inbox ya WhatsApp ya namba icio ndakuhe hau na nigetha tuguikiria mafu ucagure tondu ona ni raithi muno makiria na nigetha no cia icio nya ndigaru na koguo ona wacagura no kurikia tukurikia ithui oro cio thirire hau na ni kundu kwega mundu taragurite kana utari wahota kuigithia Malindi gwiciria kanyamu gakomeire bara wetiko kire kira tumandu ingi magure broti igiri tondu mugunda ukomeire highway na ona ndingikwa advice wambe wake that me not advice you know kone ona kwina andu ithu ona kuria guothe kwina andu maraikara no ndingikwa advice wambe wake abo thimire tondu kona uririkana ciugo kahura tweruwe na muthuri uria twari nake ule watumitwo ni mutumia wake oigire barabara ino ni iraramio na nginya ni aturire yakirwo ri tondu agiukite Malindi tene ni mukosti tene ni aturire acioti Malindi okite Mombatha tene koguo ni mukosti gatene ni arathithia nginya athuri wenda Tanzania kana rathi nyita lapset project inyitete igathi Lamu asoka igathi Isiolo ikaingira Ethiopia na iguru yabatitio yes koguo ri ino ni bara nene na koguo ri kugura kindu ki hau ri botie gwaka tondu no guka kwagire makiria tari mundu wakite bypass ri itende atwiro duo college tu imagine Eastern bypass ino ya Kamakis andu ndu maigua Kamakis irari bare mo riu ni atwiro duo college mundu wakite ka structure ka wana ri itende kumomora nigetha kia structure njega handu ha gomba gwaka ri ona guku ri thimira wona yaramio ri twaitua hindi yo na ndeguthimira kwa ihinda irehu because lapset project is a ongoing project na Malindi town serves 2 counties isavagi not only 2 counties isavagi town igire nene number 1 Mombatha na number 2 Lamu na Malindi itself kiharo kia Malindi kiratu Malindi International Airport kire mukagira ndege kuma mabũrũri ma nanja nigetha andu matige kugwa JKA makacoma connect magithie kundu na Malindi
koguo nikira to international. That means actually ogona nona hare airport nyumba icio ni citharetio tha ici na andu no compensate ona he muthuri modero akite hau uguo na ni ariga de kwehera niguo compensate na koguo ni kuga atiriri no menye project iratora na farafara iriku iratora na farafara tondu mada makoma magiserve the lapse project iri mona kore mona wala na maramu na andu araiwe kuma kiria ni kuma Malindi nigetha uhoro wigie ugendi uhoro wigie biashara mona coastal regions coast kihinguka undu ungi wa mwanya na kuria mundu kuria mwana wa Malindi kana hau especially hau turari uhoro wa marereni ri iganda ciothe cia cumbiri sikuhiriria mugundo uyu twina iganda hakuhe mugwanja hena Ken Salt hena K Salt hena Malindi Salt. Actually Malindi Salt ehutitie this Marereni town. Malindi Salt ehutitie Marereni town koguo andu aria moka kujira cumbe hau ri matikoragwo na handu mangikoma aige makoma arorini. And you see Marereni is one of the busy town upcoming town and very busy one tondu wa biashara ya kore kirutwo kundu ku ihana riri ini kurutwo biashara utuko ni Naivasha nini basa kore andu marara magithie gatanu akoroke busy muno basta no mona ko na ro hare ndojo muno ni kuria kwi marori ini tatau ni tuige twi marori marahetuka tuko twi busy utuko magwo ruri hadu aga kikopi we ini kikopi should be kikopi hadu ni ro korwo rori cio the moroko koma hauri nikio urona farafara ne raramio koguo ni ihenya riaku tondu actually igire ni ciathi ni cio goka gukwira igioka tondu tire na ndungata ya Ngai igioka kumira ndina uhoro mwega ri ndakira muno kumikorera gukira kumuhuria thimu ri ndungata ya Ngai riu ri he kanyamu ke hana gukorete ri nigetha andu amakirathimwo ri tukirathimwo ri na andu amarathimanirwo ho na ni wega kuiguithanagia hindi ria kirathimo kirira-ini koro nona na mbe waheana koro andu mataukwo kirathimo gutano magarukira Pastor Ngaruiya ni kuda gwikiria kanyamu koro we koguo hindi no kirathimo kirira-ini ri yutapi tondu wira wake no wa kwaria no wa kuratha nake Ngai agekira hinya aikani humwe hinya na yo keiguithania na undu ucio tondu na authority ndio thigota kuratha tuthigo ara ndo angata baitĩrĩria maguta ara gataitĩrĩria ndungata no maguta. Yeah, by the way, that is a revelation. You're supposed to tackle the grace at that time. Yes, we guithania wenyitithania that grace iyo yanyitithania na mundu witwa Ibrahimu hindo laika mathi yako ni na Sodom na Gomora. By the way, enyitire irathimo itari ciake andu matiokete kumurathima mathi yako ni na itora no akimanyita ogeni akimathinjira arikia kumathinjira ri makimwira niki utari goko makimwira next year wakati kama huu utakuwa na mtoto. Sara agitheka ngoci arorie gakare kamuthe ino ni miaka iyo makiuria Sara kai watheka akio dina theka makimano watheka but next year a time like this na icio itiari irathimo cia Ibrahim mathi yako ni na itora so mundu othe ni agiria gukona revelation ya gutako the grace ne daga hindi yo ore kore ne kore kirumi kia njira na kore kirathimo kia njira giki ni kirathimo kia njira na ni ndamenya ni ndi gwikira na kuria kirathimo kihetuke guku thiini koguo faro ndi ngodo gairwo ati winyika ati gukorwo we no ino kirathimo na andu aku winyika aca ni mwana mugi koguo igire ni ciathie na madam to miracle koguo twatije igire ciatigara igire. Oh my god utorari horo wa plot igire na njira ngui aya riu ri twagitigia plot igire ni we buroti igire peke yake. Ogo menyaga riri igoro ni riraria tondu igoro ri kwaria ri maundu mange ni kuhiko mahingukaga. Yes. Good. Ciatigara buroti igire tuga ni 300,000 with a deposit of 50,000 icio ingire kwa ihinda ria mieri 3 ungire ciothe ni wega tondu kurikia turarikia project uguturorete kwambia gwika transfer oro ciokoro ri mwega ndari hika tondu ndamenya mathaa matire mwena wakwa twina mugunda ungi wi ha Nguriba tutigetia buroti igire oguo Malindi twatigia buroti igire Nguriba twatigia buroti igire ndikana producer we na video ya Nguriba kani no koro hinayo but before maybe ukimesharitie no wega kumaririkania turari horo wa ndagika 20 na heka undu ndironi harathondekwo na hau haratumaga tuthie kahora na kwena kamuhwa barabara yo no iritu onduo kari tondu ni twikite busy muno ino yetwo Thika Garissa highway it is a busy road rikuguo ri kuma Thika guthie Nguriba ni ndagika 20-25 minutes ucoke wingire mita 500 ukore haria mugunda witu ri
na handu haha hena mundu umwe maarufu muno Tiando hivi makite ukoragwo o maredio-ini magikuyu-ini wakite hau uguthii utuike neighbor wake na ni handu prime muno makiria tutigetie broti igiri turahendia 1 million kuri mundu wa installment akaruta deposit ya 400,000 icio ingi akarehana mieri 3 no mundu wa cash aruta 900,000 yes oro cio gakorwo ri sawa na mundu wa cash no mutikiriti kwa ihinda ria mweri umwe ndu ametumire mbeca nego na tumere ati wikenda gukona indo na maitho hau naho o icio cicieri nego kaba twarie o icio cicieri to ni ugakena right koguo ni handu he gutwo Ngorifa na Ngorifa ithini wa Kiambu County that's another thing ndu tuko tukimamenyithia kuria turi Ngorifa hihi iko koguo ni Thika Garissa highway no ni ithini na Ngorifa ni it's another big town ni handu he gwitwo Ngorifa na handu hau turari horo wa mita 500 kuma highway ti urathie kwambiriria I wish neona video tu urathi kwamberia handu hau urakora aikari na tikari hivi no ikinya handu uguthie ni ukumenya andu a ure maikarite ungithie kundu ta rure muguthi kuhoya kundu itura ri no ni akwira guku tiga naku ni ta wikia kanitha iciri my friend we wathi gwitwaririe thina-ini tiga tondu ndokarete ya kundu kure kuhana he kundu kungi ungithie gukwire guku guikaragwo tondu undu guthiago ta rukigira studio ni menyaga atiri studio ikaragwo ikurikana uria kundu kuhana riu tumere atiriri ati andu aria makite hau ri ni ukuyonera ati nona nyumba iria okay ni mona bebe icio bebe ni cicio hau hena neighbor na ona hena neighbor ungi tutautia tukigweta uria no we woka saitire tugakwira na bebe ici we mundu Ngai no ko ni nguru riu ni nguru kumaria twiri nona nyumba iria handu hande fertile mundu angiuka handite bebe ta ici ni wega makiri it is a red soil koguo we urahanda ugacoka watuika neighbor bebe ciaku koguo no ngure cia icio cicieri wena milioni 2 no uringi uhoro ucio no gikigwa biu gukioya kamweri igirira mita urute deposit ya 400,000 icio ingiurikie na mieri 3 no ngihota kuriha ciothe uko wina cio ri ikia tugwikira transfer tuta indo cie tayari oro cio kurure mwega hatigarite broti igire peke yake just 2 no ngirora green area ni irakwira kuria ni mugunda kuria ni kundu fertile kuma haria turugamite nginya Thika Garissa highway haria ri ni mita 500 haya kuma haha turugamite nginya guthie Ngorifa town ni ndagika 2 anyida Ndo kwena mucie methaka ndi mucie ndona au muthaka muno utiko kwira ni wao uria o turugamite hau uria ri anora kiona wina mita cigana ona we ni ukiona uri no ukombe naguo by the way actually nginya ndo feki matira fatara ukamatire mahikuria taitu mahikuria ki ni mucie tu guko no ni gwakwa mai kuna ngira cash out kuko no akiona ti andu ahotu na no akiona ore hahana bebe icio ni ci thiini wa kindu gigwitwo red soil andu red soil na andu hena mai hena thitima tondu ukiona mucie ta ucio ukimenya giakaga hena thitima so maundu maria mundu oragia kana maria matuma mundu agure ri mari ho thiini wa mugunda-ini ucio yes good namba ni 0798008008 kana 0729870822 yone na yakahura 0729870822 broti icio ciothe twatangatha ciina title deed guku Ngorifa tutigetie broti igiri kuria Malindi tutigetie broti igiri ihenya riaku rigukuithia kimwe gia icio kana hihi cieri kwa wendi wa Ngai na ndeciria tuhana uguo twi sawa kabisa good ndamenya ndina timu ya movie na ni ngwendaga nimetenda gike munega matwire movie mararekereria ri ni movie yetereirwo muno makiria ti ne Kenya ni thi na ni movie ukuonanga screen ni wa kiguthuko uguo town ni haria hangi na ndira hope to come launch next week Thursday ndirameka na producer ena kindu hihi acamithetio ni gutwira movie no ri ina maundu maingi muno ku thiini na mamwe ma maundu macio ni movie rali horo wigi revenge na ina maundu megi kidnapping na ina tariu hena kimundu kihu kuona kinyua nyamu ciakio kira twarirwo ciana cia kidnapwo na gacoco kange kena nguo ya red karuna kora kagonyo kagura thike
Ngai ciũmbe ciake Producer jeteire instructions ici yaku. Haya. Wow. Riu muruci wa hura kona hau hura thi. Ni uyu. Ndigona ngatheka. Okay, tacokera ringi producer tumeka ari mekumumenya. Ngai nä movie na maå ndå maingä må no makä ona flow akä rä movie-inä reke ä gå thera ä makeup kongä må menya ä gä thå ngå å tå rä rage gå kwatä rä mwana å kia tå må kumä ra thiti. So karibu sana Naomi. Asante. Yes. Ethagwo Naomi the actress. Tuire horo kinyite ku. Movie iko almost ready. Tumekuwa tukipika na iko karibu kutoka jikoni. Wacha tuseme hivyo. So tuseme watu wa subscribe wakuwe tuned. Kama ni tu popcorns tayarisha, ka juice. Watu wa family tayarisha familia yako on Thursday 4th. Thursday 4th. Yani tunaenda uchaguzi tukiwa na movie tayari. Tunataka tu entertain watu. Waache ma pressure. Waache ma pressure. Itakuwa na Thursday. Kabla tuende Malindi. Tunaacha tumerelease movie na it's a big movie anyway. We are expecting a lot. Na ukisikia pastor anakuambia ni movie kali. You know me, si kuwa napenda movie sana kitambo, lakini mahali nimefika saa hizi I think imebidi nipende cha lazima. Na ne movie na maundu maingĩ mũno makĩria. Koguo we wendete movie within wathi haria hothe uri. Rĩu tigana gaka wonio gaka no ga spice. Hii ni teaser. Ni kanya kanini mũno makĩria. Ũngĩkĩrwo movie haha rĩ gwĩciria no horia ithitima twĩrorere movie. Ithitima enda kĩrĩa movie enda ũtaĩ ithitima. Umefunika curtains zote. I think digime compare movie ĩrĩa gwĩciria yana actwo Kenya ya kuhĩrĩirie kĩrĩa turoya ona tuĩke ĩno nĩ more than that movie ĩtagwo Nairobi Half-Life. You can weroreire pastor. Nilioachio Concept ya Nairobi Half-Life riu ni ndingĩgĩtũkuhĩrĩria no riu kĩrĩa tũngiuga serious kĩa na actwo Kenya na kĩrĩa twĩnagio riu nĩ Nairobi Half-Life. Na ngetagwo penzi hatari. Ndika no amio yetagwo penzi hatari. Ndika ya Kenya anakana Tanzania. Penzi hatari. Penzi inakaa ya Tanzania. Ilikuwa ya Tanzania. In fact ndorete muno tondu ithuĩ ngwĩciria next movie netura very soon netura actira Tanzania. Wow. Okay. Nikoguo we are taking over the industry. Let's discover talents. Na muthuri cio wona ukinywa indo ciake hau ri ne mone ngwĩciria ukona iro ya Maisha Magic ni umuonaga kuu ona iro ya Selina ni ukumuona kuu Zora kuria kungi na wengine wale amjaona na ngiri mutana kimona haria pastor Ngaruiya areka deliverance hangikoga segment ga pastor arabatara kuambia movie ni no tugakurehe koguo kuna link umekeo hapo ngigira hau ni ukuona he link twekira hau ingire gutware thiini wa channel weyo ucoke weterere by Thursday ni ukuona maundu hau. Yes. Koguo Thursday
Niko twako tuke launch 4th 4th of August. Of August, yeah. Unangojea ukiwa wapi? Giki ni kindu gukenia thi yothe na ni thabari twambiriria. Channel yo gukorwo ya movies theri kwambiriria riu. Wow. Na hario ingi still. No ndu ni maingi guku. Hario ne ingi bado. Na ndina team iria rutaga wira ucio tongoretio ni Naomi. Ithuĩ tũrabatara gũkena. Inyuĩ mũmenye ũrĩa mũgũtũkenia. No ithuĩ nĩ twĩharĩirie gũkena. Gũkena. No na korwo hĩndĩ ya corona tũrĩ na this idea. I think andũ nĩ mararũrĩte depression na mental health. Koguo nĩ ũrabatara kĩndũ. Na rĩu kĩndũ gĩkĩ rĩ, pastor movie ĩno ĩthakĩtwo nĩ how many, I think more than 40 actors. So many. More than 40. Nĩ ndamũkorire na kũrĩa rĩu ndĩreko nĩ ũramakorire gũkũ. Ndariga gũkana andũ maragũra mĩgũnda kũu nje. Kono yamakorire guku ni ingi muno koguo no ira create employment kuri ciana citu guku Kenya na so urenda kuangia andu baruthi studio na makta kuuta CJ CJ ira kiri mwana-ine wa akorwo ejetwo Jordan mukagia drone na nderega kwira ni iriga kuharurukio thi Kwa gĩtumaga atĩ arĩũmbũkagia kũndũ guothe ciria. Ambũkĩrie kwa Jesse. Ndirega kũharũrũkĩrio agĩcokerio akĩrwo bombe ĩyo. Ũguo nĩguo kũhana. Maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria. Na ĩkorwo wĩ kambuni na no wende gũpartner na ithuĩ tondũ thabarĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nĩ thabarĩ ya thĩ yothe. Kwĩko wĩ kambuni na no wende gũkorwo ũrĩ party ya Kenya Movies Channel. Na ngwĩciria na logo itu nĩ yumire. We have a logo here. We are not yet tũrame approve no tũreci twahota gũkĩhũthĩra yo. Koguo nĩ kĩndũ kĩra represent Kenya. Na ngwĩciria nĩ tũrathiĩ thĩ wa thenema iria iheanagĩrwo award. Abana tũtirathiĩ thĩ. Koguo mũndũ we will work with the best of best. Actors arĩa wendete mũno makĩria. We have to feature them nigetha tuhote kuhe kiria turaigua biu nikio turenda tuhote kuhe a Kenya aria mari thiini wa Kenya Africa na thĩ yothe ko be sure no ko nduri Kenya you will miss Kenya nĩ maũndũ marĩa kuna tukirekereria na kuja na tugakihope ona muthenya wa Thursday ukite tukimeri release ethia ndu-ini ni mukahota ku enjoy. So thank you so much ngira kuria gwa YouTube ucarie Kenya Movies Channel yaga gukari ongerera haria mwisho kiugo barothi to ne hindi racenjiro rito koguo ne guthia apiete koguo wikire Kenya Movies Channel haria mwisho ongerera rito barothi ndi guka nigetha subscribe alafu ngoje no aikoro view we ha live link no amiona ihaha. Thank you so much and God bless you. Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please washo wewe ndio ulifanya nifike hapa.